Shoresho nego rotogi urumo ni andu aitu ni aratakwa ni andu aria moe no hote kumateithia na aria Ngai aronia no ndimateithie na nie ni ngwaje kuringana na kiugo kia Ngai kiraria mande kumaigaga ati ungitua muhuhi wa coro na wage kuhuha we ni we Ngai akoria we ni we okorio kiuria ndende twari uhoro wa kuheana tondu kwena maundu maingi muno marathi na mbethini wa makanitha maitu thiine wa ngwataniro citu na ona andu makarigwa atiriri icinje citu cia 10 ri mihothi itu ri mbego ici tuhandaga ri maundu maya mothe twikiraga maundu maria mothe twiragwo turute ri murugamo witu ni uriku thiine wa na twagwo ni gukorwo tugika atia wa mbere nyambe ndimwire kiugo kia Ngai Ngai witu ni watha nyingi na Ngai witu ni wambirie kuheana na uheani umaga kuri Ngai witu na Ngai witu ni wambirie na kuheana koguo kuheana twambe twitikanirie kuheana ti mehia no riu ona twaga kwaria uhoro uyu ona hunjia maurega uhoro wa kuheana ona hunjia twaga kuhunjia uhoro uyu no ukuhunjio tondu Ngai ni arekereirie uguurio kuri uguurio wa kiugo giake na gukorwo undu wikitwo matuku maingi no gekwo uria tagiriire ri tikuga ati undu ucio ni mwega undu no wikwo matuko maingi no wikwo kahinda karaihu no okoro ndwikagwo wega gutiri hindi kungituika undu ucio ni urekwo wega na koguo no nginya tukimenya atiriri twagirirwo ni gwika atia twagirirwo ni kuheana nginya ha twagirwo ni kuruta ki indo citu ri mihaka yacio na Ngai ikinyite ha nyambe kwira undu umwe wa mbere tukoretwo tugitiikirwo advantage nyingi muno na muno TV tondu ithuĩ ni tũĩ hakwa tinie no ni andu aria matamenyete na aria hihi matataukitwo ni kiugo giki na tugatura no guuri uria twahunjiirio no uria twarutirwo na tugatura twitikitie ati no nginya twikio na riu ahunje macokete gututishaga ati wona waga gwika uu ni ukurumwo wona waga gwika uguo wi mugeke ukagwatwo ni kirumi ni ukuharagana mucio waku ni uguthira undu wa mbere twambe twitikanirie ati Ngai witu ni atwendete na gutiri mundu na Ngai witu ni ithe witu na angikorwo we ithe wa mwana ndungiruma mwana waku ri ona Ngai witu horo wa irumi ni atunineire na agitukura kuma kuri irumi ithuĩ turi ciana cia kirathimo ithuĩ twina indo na tutari twina utonga na tutari turi ciana cia kirathimo na Ngai witu ndangituruma koguo ahunjia maratwira kana ucio matuhinyagiriria ati wona twaga gwika uu ni tukurumwo twaga kuheana indo citu ni tukugekwo gutiri undu uguthie na mbere gutiri kirumi kingi kaiguru riaku Jesu Kristo akuire ni undu wa irumi icio ciothe mandiko maugaga ati Jesu atwikire murume nigetha irumi ciakwa ciothe ikuo Jesu atwikire munyarare nigetha unyarari wore wothe ndananyararwo naguo uthire koguo inyararo ria ndananyararwo nario Jesu ni aguire na akinjehereria koguo maundu maria mothe tutishagwo namo tondu riu gutukite kuhunjagirira ihunjio cia gututisha cia gutuguoyohia cia gwikira andu guoya cia gwitigirithia andu uguo tiguo wendo wa Ngai witu hana kuheana kwambirie na Ngai na ngikoro kwambirie na Ngai ri kiria Ngai aheaga ri aheaga toni anyendete na nie kiria mwathani ahere gitwikaga giakwa na nigugucokeria indo iria mwathani ahete ri itwikaga ciakwa tondu Ngai ni ahe na Ngai witu ti muria nguru na Ngai witu ti mutunyani na Ngai witu ndahenanagia na koguo nitukwenda turania atiriri kuruta icio Jesu tutaga cia 10 ri na maundu maya mangi mothe mwitwikaga ri hihi mena bata thini wa miturire itu mangi turuta atia tondu riu ahunjia matukire gututishaga agutumaga tugie na guoya ati tutirutaga tutihaga Ngai indo citu nundu waria tumwendete kana nundu waria tukenetie kana ni undu wa ria atwikaga tumuheaga ni tondu wa kuguoyohio ni undu wa gwitigirithio ni undu wa gwika atia kana atia nyambe ndimwire atiriri kirikaniro kiria gitwathaga ithuĩ ri ni kia utugina wega wa Jesu kirikaniro kia grace ithuĩ tutiria kirikaniro kia watho ithuĩ tutihuthiraga watho wa kirikaniro kiria gikuru ithuĩ twakinyĩirio wega wa Ngai na nigucokera ndauga uhoro wa wega wa Ngai the grace of God iria mwathani atukinyeirie igitukinyira niki atutire Jesu nigetha atukuire irumi atukuire kieha atukuire kinyururi atukuire gicambio na kugutiri undu muru ungithie na mbere thiine witu no tondu ahunjia ni mamenyerire kuratha ni mamenyerire kwaria maragia makienda kwiguciriria andu kurio matieragia ni undu wa kwenda wa gutona na gucaira ng'ondu na koguo
muthenya wa umuthi na rucine rwa umuthi gwenda twarie kiugo kiega na turania atiriri what are we doing with our substances indo iria Ngai witu atuhete ri ni tuhete ni undu wake na twagirwo ni kuhe Ngai gicunjĩ kia muthemba ũrĩkũ tutigatikirwo advantage tutikaguoyohio na tutigetigĩrithio tuhe Ngai indo iria twagirwo ni kumunengera na wa mbere nyambe ndimire nie hakwa na nie ndenda gukuhe woni wi woni wakwa kuringana na ugira ndinaguo wa kiugo kia Ngai no ria mwathani andeithĩtie gutuĩka mũhunjia ni akũrathĩra na gwathiĩ kana kwaga kũhinga-rĩ ũcio ti ũndũ ni ũngĩmakia tondũ kũratha-rĩ kĩu nĩ kĩheo Ngai aheanaga na handũ arĩa tũtũkĩte tukahinyĩrĩrio mũno-rĩ nĩo matire makiuga atĩ touch not my anointed, touch not my servant, harm not my servant. There is difference between ohako. There is difference between ohako wa Ngai kana anointing na ndungata ya Ngai. Ohako wa Ngai ri na experience ri ni indo igire difference. Koguo hena difference ya anointing na anointing ya Ngai ri ikaraga he mundu mutheru, mundu utethahitie, mundu utethukitie, mundu wina Ngai na mundu wihariirie kwihotha hari Ngai. Koguo anointing ri anointing the fact that you are prophesying to me, the fact that you wajira maundu mahanika does not mean that you are anointed of the Lord. Anointed aria mwathanire ni aria maikaraga na mikarire aria Ngai angienda aria matari uhinga na matari ukora acio no andu aria Ngai ahatite maguta na acio natiga kumokirira ona ungienda kumokirira ndungihota no ni tuonete kiriki kiruka kihogi ukite gia tungati kana kiandu mareita hunjia andu akutuhinyiriria andu mena maundu maingi muno magiko magutugia no ni tondu aria maratuguoyohia ri nginya no horo wa guturutia na gutwitia mbeca na gutwitia maundu maria mothe twitagio ri tugetagio tari maundu magutuhinyiriria magutwitigirithia na mbegwiri atiriri tuheaga Ngai indo citu ni undu wa kindu gitagwo kwiyendera manduthire thukuru ya konitha Paulo akiuga atiriri na ithu tukiheana indo citu ri we give kuringana na uria tukuona ni wega we generously give tuheane na undu wa kwirutira ndukatishwo ni mundu horo wa gicunjĩ gia 10 na ndarigwo ni nding'ang'a na ni kiugo kia Ngai horo wa gicunjĩ gia 10 wari tuthini wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũ I don't believe in tithing. Tithing is a law. Na tithing yari mutugo wa Ayahudi uguo niguo marutitwo maruta gicunjĩ ciao cia 10 nigetha thiini wa thunagogi kana thiini wa hekaru igateithagia kou no gutire mundu wagu no kuhinyiriria kwetia gicunjĩ gia 10 kana guhinyiriria kwire ruta aca gicunjĩ gia 10 ni watho wari wa Ayahudi na ithe tutire Ayahudi ithuĩ turi mbeũ ya Ngai ya wega wa Ngai na tha cia Ngai iria ciatukinyĩrĩire. So I'm not talking about tithing, I'm not talking about seed kwa sababu ucio tuhadithagio mbegu Ngai witu ndarabatara mwene ngere kindu nigetha gwikira kindu anga maturagia horo wa mbeu cia kuhanda anga mbeu cia gwithaithanirira anga mbeu cia kuhera anga gutire mundu wa no kwiro hande mbegu nigetha onyite kiria Ngai arenda gugwika. Ngai angenda gugwika undu oro wothe ri egugwika ni tondu ni akwendete ni tondu wi wake na tha ciake ciguru riaku no ti tondu ni wahanda kindu gutire kindu ngihe Ngai nigetha gwikira uria aragwikira gutire kindu ngihaka Ngai nakio nigetha akuhe kiria arenda gugwikira. Ngai agwikagira tondu number 1 he is your father, he is your father, he is my father. Kiria inginengera Ngai ri ingimuhe ni tondu wa generous ni gukorwo ndi generous nigetha henge na ndiriga wira wa Ngai ndukarugamwe naguo na ndiriga tutikarute mbeca citu makanitha-ini aca ni turute no ni turute ni undu wa kwiyendera ni turute ni undu wa uria Ngai aturathimite ni turute ni tondu wa uria tuonete ari wega na tuteithie thi ni tondu wa uria tuonete ari wega na tukuonere mirugo ni tondu wa uria tuonete ari wega no tutikaguoyohio andu matikaguoyohio nigetha maheane thiini wa nyumba ya Ngai. Nenyonete na ngaigua cases nyingi muno nginya ndimathia kwihitithio ni ahunjia ati wihita haha ni uri rugamaga na kigongona giki wihita haha ni uri rutaga mbeca zaku guku kanitha-ini uyu anga wihita haha anga ni warire mwihitwa ni warire kirikaniro kiria wina kio na Ngai ni gia guturio thingu no theru uri wa kuheana na kurugama na wira wake ri ni kuringana na uria ukuigua uteithitio. So I'm not talking about sowing seeds here, I'm not talking about tithing here. Ndirari horo wa kuhe Ngai ni tondu uria gwikire na ti tondu uria agagwikira. That is the difference. Tiga kuhe Ngai ni tondu uria agagwikira, tiga kwirwo handire ciana ciaku mbegu, tiga kwirwo handire wira waku mbegu, ucio ni ukurana ni utunyani. We should give to you kuheaga Ngai tondu Ngai ni aturathimite na ni atukinyirie wega wake na ni atuheaga oro uguo tu na ithu twagwo ni kumuhe ni undu wa kwenda na ni undu wa kwirutira na ni undu wa kugwa hene kihoto gia kuhe Ngai.
Na nĩ njũĩ ũhoro ndũkũnyitwo wega nĩ andũ aingĩ na nĩ mekũrũa naguo, but this is the word of God. There is nowhere in the Bible, in the New Testament, yaragia ũhoro wa gĩcunjĩ gĩa 10. Jesu ndarĩ hĩndĩ aririe ũhoro, ona rĩrĩa aririe akĩgwetirie akĩheana ngerekano kana agĩkũma Afarisai. No ndere handu igire heane icunjĩ cia 10, ona arutwo ake gũtirĩ handu amaheire watho kana akĩmeta icunjĩ cia 10. Ndirĩ ndaigua handu harutwo icunjĩ cia 10, no tũguoyohagio na maandĩko tondũ tũtiendaga gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo tũhinyĩkĩrĩire, mũndũ agatũraga ekaga maũndũ, arutaga indo ciake, erutanagĩra nĩ tondũ wa kwendana. Nĩkĩo tũrona nginya makanitha-inĩ maitũ gũtirĩ na thayũ, gũtirĩ na gĩkeno, na mũndũ araprofailwo kũringana na kĩrĩa arutaga. Mũndũ araigwo kĩrathi, ũrekĩrwo maũndũ, ũranyitwo kana ũrakuo kana ũraigwo kĩrathi kũringana na mũrutĩre waku wa mbeca. Ũcio tiwe Ngai ũrĩa watũhonokirie, ũcio tiwe Ngai ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra, ũcio tiwe Ngai ũrĩa twendete. Ngai witũ nĩ wa wega, na Biblia iwe ũhoro hĩndĩ mũndũ gwĩtwo Petro, mũndũ gwĩtwo Anania na Safira matwarĩ indo ciao rĩ, matiatwarĩte gĩcunjĩ gĩa 10. Matiatwarĩte gĩcunjĩ gĩa 10, matwarĩte kĩrĩa mamũrĩte o makĩamũra gĩa kũnengera Ngai. Ndiga wĩra wa Ngai ndũkarũgamwo naguo, na ndiga tũtikarute mbeca citũ makanitha-inĩ, no nĩ tũrute na ũhoro wa kwĩyendera, na ũhoro wa harĩa tuonete na harĩa tũrathimĩirwo. No ti watho, no ti kũhinyĩrĩrio, no ti kũguoyohio tũkĩragwo nĩ tũkũrumwo. Waga kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgũkũruma, gũtirĩ Ngai ũgũkũruma. That is what I'm trying to tell you. And that is what the Bible says. That we receive the grace of God freely. So we don't pay for the grace of God. We don't pay for the grace of God. We pay or we give God kulingana na ũrĩa tũraigua kwĩyendera, no ti gwathwo, ti kũhinyĩrĩrio, ti kũguoyohio. Ati wana waga gwĩka ũguo ciana ciaku nĩ igwĩka, mũciĩ waku nĩ ũgũthũka, wĩra waku nĩ ũkũbutwo, anga ndũkũnenehio wĩra-inĩ. Nĩ maita maigana twanarathirwo, nĩ maita maigana twanarutĩrwo ũnabii atĩ nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkuona kĩna, nĩ ũkuona kĩna. Let me tell you, you don't need the prophecy nĩgetha ũthiĩ na mbere. You don't need the prophecy nĩgetha ũrathimwo. You don't need the prophecy nĩgetha ciana ciaku cithome. You don't need the prophecy nĩgetha mũciĩ waku ũtũũre. You don't need the prophecy nĩgetha we ũtonge. You only need the grace of God. Ũrabatara wega wa Ngai nĩgetha we ũtũũre. Ũrabatara wega wa Ngai nĩgetha kĩheo gĩaku gĩtũũre na kĩhande. Ũrabatara wega wa Ngai nĩgetha ũtungati waku ũrũgame. Rĩu wona wambia gwĩka ũndũ, ũkambia kũrohandĩra ũndũ ũcio mbegũ, handĩra mbegũ. Ũcio wothe nĩ wĩici na nĩ ũtunyani wĩiyũrĩte makanitha-inĩ marĩa tũkoragwo, na marĩa andũ aitũ mathomaga, na marĩa aciari aitũ mathomaga, na marĩa arĩ na arimũ aitũ mathomaga. And we have to talk it the truth. We have to talk it to the truth. Na rĩu gĩthomo gĩatuĩkire tarĩ gĩa kũhinyĩrĩrio, tarĩ gĩa kũguoyohio. Ona ũgetigĩra gũthiĩ kanitha-inĩ tondũ kũu nĩ gũticwo atĩ waga gwĩka ũũ, Ngai ndagũgwĩka ũũ. Ngai witũ tũheaga oro ũguo tũhũ, na tũkinyĩrĩirie tha ciake na wega wake oro ũguo tũhũ. We don't need to be coerced to give. We should give freely kũringana na ũrĩa Mwathani atũrathimĩte. If your mother is hungry, if your brother is hungry, if your sister is hungry, if your kids are not in school, but that is what pastors are telling us. No, Ngai witũ ti mũkora, Ngai witũ ti mũici. Tigai kũhinyĩrĩria acirika na andũ arĩa angĩ mũkĩmera meke. No, we have to say no. Na nĩ kiugo kĩa Ngai kĩraiga ũguo. Tũtiria watho ithuĩ tũrĩa wega wa Ngai. Tũtiria watho, tũtiaragwo nĩ watho. Wega wa Ngai nĩ watũkinyĩrĩire kũgerera kũrĩ Jesu Kristo, agĩtũkuĩra mũtharaba-inĩ, agĩkua nĩ ũndũ wa irumi citũ ciothe, agĩtuĩka mũrume nĩgetha niĩ ndikanarumwo nĩ ũndũ wa kũheana ciakwa. Niĩ angĩkorwo nĩ tũkũhingia watho wa kũruta icunjĩ cia 10-rĩ, ona watho ũrĩa tũwahunjia wa kũruta ndirahũgĩ-rĩ, na gũthĩnja ndũrũme na gũthĩnja ndegwa-rĩ, nĩ tũgĩcithĩnje, no tũtigĩtwe tũhingagia watho ũmwe tũgatiga kũhingia watho ũcio ũngĩ. Rekei twaranĩrie kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa kĩrĩ. Na onako tũtũrĩte tũhunjĩte tũkĩraga andũ ngarutani ũkũrumwo, tũgĩthomagĩra andũ Maraka 3 ndiaragĩria mũcirika, Maraka 3 yaragĩria thĩnjĩri Ngai. No thiĩ ũthome Biblia yaku wega. No rĩu mũhunjia wothe akĩhunjia, mũhunjia wothe ona akĩhunjia kĩega, mũhunjia akĩhunjia kũrathima, no akĩrĩkĩrĩria-rĩ, no arĩgĩthiora kĩingĩre giving.
no thikiririe no ari githio na kingere giving asha Ngai witu ti muthini na mandiki marauga atira ati Ngai angeigua ng'aragu ri no ingire githaka anyitere ng'ombe tondu ng'ombe ngiri na ngiri ni ciake ithaka-ini. Ngai witu ndakoragwo muhutu, Ngai witu ti mukoroku asha, Ngai witu ena ng'ombe ngiri na ngiri irima-ini na ona angihuta ndangitwira. That is what the Bible says. Tiga kuguoyohio ni atumia igana ni airitu igana ni athuri igana ni andu igana marauta wira mabũrũri ma nanja matura matumaga mbeca kuri makanitha-ini ati mundu akinyita mbeca gĩcunjĩ gĩa 10 ugatuma kũna na ahunjia acio maratumĩra ri ni ahunjia mĩkora. Ni ahunjia mĩkora nĩo maranyitwo magĩka maũndũ ma managĩ ometongagie mamunyũrũragie magĩaka manyũmba makĩgũra makari ma hinya makagũraga nginya ndege mahaicaga ndege ma first class na nĩ mbeca cianyu maramũhinyĩrĩria. Let me tell you today, ũnjigwe kana wage kũnjigua, it is a scam. It is a scam. Tithing is a scam. You should give God kũringana na ũrĩa Ngai agwĩkĩire. That is what the Bible says. Tiga kuguoyohio ati ni ukugekwo ni ukugwatwo ni kirumi nigetha gutiri kirumi gigukunyitwo na wakuruta nengeraga Ngai kiria kimwigie na kiria waigua ni ukumunengera. Wira wa Ngai wina bata atungati ni magu ni kuhikina ni kuriho to nigera marutagira ni wagu akumutungatira ndiriga matikarihwo no ni atiriri ni tutige igwitio mbeca ici no kora tukungeirio wara tutige igukungerio wara ati bahasha ni ekira kina bahasha ni ekira ciana ciaku atawira cio waku wariho ambe twara fast fruit gutire. No way. Ngai ndangĩkũhe wĩra acoke agwĩtie mbeca icio ciothe nĩ maheni. Ũcio ti Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ũcio nĩ maũndũ marĩa ahunjia aitũ meigĩrĩire magũtũhinyĩrĩria magũtũthioraga nĩgetha maũndũ mao magacĩre na ithuĩ tũtũre tũthĩnaga tũtũre tũhinyĩrĩrĩkaga tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ. Ũhoro ũyũ na ahunjia wona mwaũrega ahunjia wona mwaũrega rĩu Mwathani nĩarekereirie ũguũrio na ng'ondu no iriohĩga na ng'ondu no iracanũka na ng'ondu no iragĩa na ũguũrio na nĩtwambĩtie gwĩthomera kiugo kĩa Ngai. Tunajisomea neno la Mungu. Tunajua Mungu wetu ni wa amani. Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu sio mwizi. Our God is not a thief. Ni Ngai mwihokeku. He is not a robber. Kiria hea ni undu ni anyendete. Na rekei ndimwire angĩkorwo ni ũkũrumwo nĩ kwa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũgũkĩrumwo hana tani kana ũngĩre tondũ niĩ ndirĩ ndaruta na ndikaruta tondũ tiguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Gĩtinjĩtagia gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai ndagĩtagia gĩcunjĩ gĩa 10. Ngai anjĩraga Ngai nĩ kũhehete na niĩ ingĩenda kũmũhe rĩ ingĩenda gũcokia wĩra-inĩ wake rĩ ingĩenda kũheana rĩ no heane nĩgetha ndathimwo to maandĩko marauga atĩrĩrĩ nĩ wega kũheana. It is more blessed to give than to receive. So I give but I don't give because I'm forced to give. I don't give because I'm forced to give. I give because I feel I'm generous to give. Na heana toni juu kuria Ngai andutete. Na ni ndiheaga Ngai ni kuria nyendaga ndware. Heaga Ngai ni ugubatara uthikiririe na uthikiririe wega. Heaga mbeca ciakwa kana ngaciheana wĩra-inĩ wa Ngai ni undu wa kuria Mwathani andutete. The problem that we have tukoragwo na meciria mana kuria turathie tukariganirwo ni kuria Mwathani aturutete. He ndararagira ndingĩtigĩra kwona mũndũ akĩrarĩra no ndu tũnatiga gĩcunjĩ gĩa 10 ona gĩcunjĩ kĩa 50 ona gĩcunjĩ kĩa 60 no ndu tiona makĩria nĩ tondũ wa kũringana kuria Mwathani andutete. Tondũ he nditangĩhotire kũruta he nditarĩ na gĩa kũruta no ũmũthĩ nĩ nyonaga gĩa kũruta no ndikwenda mũrutage nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio mũtikaruta nĩ ũndũ wa kũhenio mũtigakungĩrwo wara. I know of cases kũrĩ na andũ maruta mawĩra na gũkũ nja kũrĩ na maruta wĩra gũkũ mabũrũri ma nanja no matũra matumaga biacara kũrĩ ahunjia Kenya ũtũrĩ wĩcukumithanagia we ndũrĩ ũndũ ũreka ũkĩnyita mbeca ciaku ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Ndĩronire angĩ makiuga atĩ mũndũ nginya arute mbegũ cia atĩ ũhande mbegũ ya gwĩthaithanĩrĩra. Ũrethaithanĩrĩra kũrĩ ũ? Ũrethaithanĩrĩra kũrĩ ũ? You don't have any debt. Ndũrĩ na thirĩ wa Ngai. Thirĩ ũrĩa wĩnaguo wa Mwathani nĩ kũmwenda na kũhingia wendo wake. Ndũrĩ na Ngai ndarabatara mbeca ciaku. Ngai angĩbatara mbeca ciaku rĩ ona ndangĩgĩkũnengera nĩ kuoya angĩyoera.
Hey, oguo niguo mandiko marauga gutire kiugo kia Ngai kiugaga ati murute icunjĩ cia 10 gutire iyo ni scam na muthikire na nindie ndirauga nako we una we muhunjia confront me with the word of God rehe kiugo kia Ngai na tuthome kirikaniro tugithome giki munjire ni basi iriku yandikitwo turute gicunjĩ gia 10 na ndugathomere Malaki 3 hau niho mutuhingicaga naho ati Ngai niakũigua ndirica cia matu-inĩ irathimo nĩ ikuma ta mbura. I am already blessed. I am blessed. Niĩ ndĩ mũrathime already. I am blessed. Na gũkorwo ndĩ na wĩra ũcio nĩ kĩrathimo kĩiganu, gũkorwo ndĩ na mũtumia ũcio nĩ kĩrathimo kĩiganu, gũkorwo ndĩ na ciana icio nĩ kĩrathimo kĩiganu. Ndirabatara kũguoyohio, ndirabatara gwĩtigĩrwo na maũndũ macio ma icunjĩ icio cia 10 nĩcio ithũkĩte nginya gĩthomo, igathũkia nginya ũhunjia, igathũkia nginya ũhoro wa kĩhonoko, tondũ mũndũ wothe ndakwambĩrĩria gĩthomo gĩake ambie gakundi gake nĩgetha na icunjĩ na mĩhothi na hote gwĩtia bahasha. Rĩu irathimo ciabatithirio marĩtwa rutanga ngiri 2,000 angarehe 3,000 akagũra kĩhato gĩkĩ ĩgũra ihiga rĩrĩa kũraga Goliath. Tigai kũhenio andũ a Ngai, rũgai hau rĩu nĩtũrũgĩte hau nĩtũmenyete ũndũ ũngĩ. We have known that ithuĩ tũrĩ andũ a wega wa Jesu na kĩrĩa ingĩhe Ngai-rĩ ngĩmũheaga tondũ nĩndĩmwendete nĩ ũndũ wa ũrĩa njĩkĩte no ti ũndũ wa ũrĩa ndĩrenda akanjĩkĩra. Angĩkorwo nĩ Ngai twaheaga nĩgetha atwĩkĩre ta ithuĩ-rĩ tũtingĩonire kĩndũ gĩa kũhe Ngai. Tũtingĩonire kĩndũ gĩa kũhe Ngai, ndingĩonire mbeũ ya kũhanda, korwo ingĩahandire nĩgetha Mwathani andathime nginya harĩa nginyĩtie-rĩ, na mana niĩ ndĩ ng'ang'a ndingĩonete kĩndũ gĩa kũhanda. Ahunjia rekei twarie ũhoro wa mũna twarie na twĩhoke Ngai, na mũhunjia ũrĩa ũtarĩ na wĩra athiĩ agethe wĩra, arute wĩra, atĩkoka mbeca ciokora na cia gũtunya cirika. Akorwo ndũrĩ na wĩra wethe wĩra mũhunjia, tondũ kwanza na nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, and especially the people who are here in America. Andũ arĩa megũkũ America, you have to use your brains. Ngai akũrehete gũkũ nĩgetha we wĩteithie na ũteithie family yanyu na ũhote gũthiĩ na mbere, no ti gũtuĩka ngombo. Ngai ndangĩkũrehe gũkũ acoke gũtue ngombo ya maũndũ. Tigai gwĩkĩgia. Use your common sense, use your brains and read the word of God. Wĩthomere kiugo kĩa Ngai tiga gũthomagĩrwo. Read the Bible. Read the Bible. Ucoke hoya Ngai akũhe ũguũrio. There is nowhere harauga tũrute gĩcunjĩ gĩa 10 na ndaiga ũguo. If you are pastor and you are there, challenge me. Tell me hau haraiga tũrute gĩcunjĩ cia 10. Tũrerwo tũrute kũringana na ũrĩa ũkuona nĩ wega. Ũrĩa ũkuona nĩ wega. Na reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, we kũrĩa ũrutĩtwo ti kuo niĩ ndutĩtwo. Kũrĩa Ngai akũhonoketie ti kuo niĩ ahonoketie. Kũrĩa Ngai akũrũgĩtie ti kuo niĩ ndũgĩtie. Ngai andũgĩtie ikĩro nyingĩ. Kwĩna mbara Ngai anahotanĩra. Ngĩhe indo ciakwa Ngai na ngĩteithia mũthĩni na ngĩteithia mũndũ wĩna thĩna na ngĩrũgama na ũcio ũngĩ ndũgamaga nake. Nĩ tondũ na niĩ nĩ ndanakorwo ndĩ thĩna-inĩ ũcio Ngai akahonokia. No ti kũhinyĩrĩrio, no ti kũrĩithio mwĩhĩtwa. Kũrĩ na andũ megũkũ bũrũri ũyũ wa Amerika na mabũrũri ma nanja matũũraga marĩithĩtio mĩhĩtwa na akĩrwo twana waga kũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũkũrumwo, nĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi, ciana ciaku nĩ igũthira, wĩra waku ndũgagũteithia. Nĩ maheni. And let me tell you something. We have to be open. Gotire modo faithful. Ona koni icunjĩ cia 10-rĩ, there is nobody who can say that he is 100% faithful na gĩcunjĩ gĩa 10. Na Ngai ndoĩ tũmehia twĩrĩ na tũmehia 10 na tũmehia 50. Rĩhia nĩ rĩhia. Angĩkorwo nĩ wĩhagia nĩ kwakũheana gĩcunjĩ gĩa 10-rĩ, ona kau ona hĩndĩ ĩyo heanaga-rĩ, na gũtirĩ even ona by the way reke nyambe ngwĩre ũhoro wa watho. Watho wĩkĩte ũguo-rĩ, watho nĩ ũrĩ hinya mũno kũũhingia na nĩkĩo Jesũ okire, tondũ watho nĩ waremete. Ona marĩa tũmarute icunjĩ cia 10 nĩ maremagwo nĩ gũciruta. Tondũ mũndũ wa mũndũ ndangĩhota gwathwo nĩ watho nĩ wamũremire. Jesũ agĩũka agĩtũkuĩra irumi icio ciothe tũngĩarumirwo citweherere. Nĩkĩo ngĩrona nginya gũkũ bũrũri ũyũ wa America andũ matingĩhota kũnyitana tũrehete. Let me tell you something. In the land of America kana gũkũ mabũrũri maya ma Rũraya, these people believe in work. Metĩkĩtie na kũruta wĩra. Metĩkĩtie na kũruta wĩra. Mũndũ nĩ kĩrĩa arabatara. They work and work and work and work. Gũkũ gũtirĩ Monday, gũtirĩ Tuesday, na gũtirĩ Sunday, na gũtirĩ Saturday. Every day is time to work. Every time is time to work. No bũrũri witũ twatuĩkire wana twambia gĩthomo Monday, tũgathoma Tuesday, Friday kwĩna kĩna, Tuesday kwĩna kĩna, Wednesday kwĩna kĩna, Friday kwĩna kesha, Saturday kwĩna seminar, Sunday tũgathiĩ kanitha-inĩ. Gũtirĩ bũrũri ũngĩakĩka na andũ matekũruta wĩra. We have to believe in working.
no nginya hunjia mangĩka ũguo nĩgetha mande mũhothe, Tuesday mũhothe, Wednesday mũhande mbegũ, Thursday ningĩ nĩ deliverance ningĩ ũhothe, Saturday ningĩ nĩ stamina ningĩ ũhothe. Tigai kũhenio rĩngĩ. I am going to tell you the truth. That is what the word of God says. Na niĩ ndiramaka na ndiretigĩra. Na niĩ ndirĩ mũndũ ndĩrenda ndehere mũhothi, niĩ ndikwenda. Niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, heaga Ngai nĩ ũndũ wa kũrĩa kũrutĩte, nĩ ũndũ wa ũrĩa gwĩkĩire, no ti kũhinyĩrĩrio, ti kũrutĩrwo watho. Nĩkĩrona ahunjia gũkũ makoragwo marĩ aingĩ gũkĩra acirika. Ahunjia nĩ aingĩ gũkĩra acirika. Ũcio nĩ gakundi gake na hau, ũcio nĩ gakundi gake na hau, ũcio nĩ management yake na hau, ũcio nĩ kanitha gake na hau. Why does the church of today does not do anything to the society? They don't give back to the society. Tondũ mũndũ nĩ yake na maũndũ make na biacara ciake. Waiga mũhunjia ũngĩgĩciĩta nĩ vioski-rĩ, they are their own vioski. Nĩguo nawe nĩ ũkũbatara wĩcirie. Kioski kubekeraga stokore ne kiao. Na niĩ ndie na uru na mũndũ. I am talking the word of God. Ndauga atĩrĩrĩ, mũhunjia ũcio ũraiga hena kĩrĩkanĩro kĩraiga the New Testament ndĩ atuhonokirie ya ũhonokio rĩ. Ũcio ũraiga hena handũ haiyĩte tũruta ici cia 10 nĩ atũrehere. Na mũtigatũrora wa Maraka 3. Mũtũheneire Maraka 3. Na weko nĩ gũthoma Maraka 3. Thoma kuma kĩambĩrĩria nginya mũico. Nĩgetha we understand not kwa Maraka 3:10. Nĩkĩo tũhenekaga. We have to get back to our reading. We read the word of God. Tũmenye ũrĩa Ngai endaga. Tigai kũhĩngĩcwo, tigai kũhenio. Na nĩkĩo mũrona andũ rĩu kanitha ciatukire rĩu ntarĩ entertainment. Na mekaga maũndũ marĩa makũgucĩrĩria nĩgetha andũ magucio moke. Tondũ ũrĩa magĩũka rĩ, noguo mekũruta. Ũrĩa magĩũka rĩ, noguo mekũruta. Let me tell you, man of God. Let me tell you, woman of God. Hoya Ngai akũhe wĩra na akũhe favor. Na ĩtũ Ngai nĩ wakwandĩkire rĩ, nĩ arĩkũrĩhaga. Na ndegũkũrĩa na gũtũiya, ndegũkũrĩa na gũtũtunya, ndegũkũrĩa na gũtũhinyĩrĩria. Ngai witũ akorwo nĩwe wakwandĩkire, ũcio nĩ arĩkũrĩhaga. Ũcio nĩ arĩkũrĩhaga. Ti ithuĩ twakwandĩkire, nĩ Mwathani wakwandĩkire, nĩwe wagwĩtire. I know that God, he is a faithful God. Ndũrabatara kũgĩa na wara waku watũ maũndũ nĩgetha tũwone mbeca. Na angĩkorwo ũguo nĩguo rĩ, mwĩrĩ wa Jesũ nĩ ũtige kũgayanio tũcunjĩ nĩgetha mũndũ etongie. Gũtingĩhoteka ũũ. No nginya tũhĩge, no nginya tũmenye Ngai endaga atĩa, no nginya tũmenye tha cia Ngai tũkinyĩre nĩ ũndũ wa kĩ. Wega wa Ngai tũkinyagĩra oro ũguo tũ. Jesũ amerire atĩrĩrĩ, freely I have given you, freely give. Freely I have given you, freely give. No ithuĩ rĩu twendeirio kuma kĩgoco, kuma kĩ. Na ndĩrauga andũ matikaheane wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ nĩ maheane wĩra-inĩ wa Ngai, no matikahinyĩrĩrio na matikarĩithio mĩhĩtwa. Na ngwĩre ũmũthĩ we ũrathikĩrĩria, na Ngai aromũrathima. Nĩ mũroka. Nĩndĩramuona inyuothe. No nĩ atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ngwĩre. Angĩkorwo mũhunjia waku akũrĩithirie mwĩhĩtwa, agĩkwĩhĩtithia akĩrutage mbeca ciaku gũkũ, ũrutage gĩcunjĩ gĩaku gũkũ, ũtũmage mbeca ciaku gũkũ, kuma ũmũthĩ ndũgatũme no mũnene nĩ ndĩrakwĩrire. Ndũkũrumwo, ndũgũkua, ndũkũgũrũka, ndũgũthĩna, na we ndũrĩ mũrume, we wĩ mũrathime. You are blessed. Wĩ mũrathime already. Hau ũkinyĩte ngĩkorwo nĩ ũranjĩndorera ma. Tathikĩrĩria. Angĩkorwo wĩna thimũ na nĩ wĩkĩrĩte bundles na ĩna mwaki, we mũrathime we. You are blessed. Niĩ ndĩ kĩrathimo kĩrĩkũ kĩngĩ ũrenda? Already you are blessed. Ndaiga atĩrĩrĩ, nĩ ũranjigua wĩ sawasawa wĩna thimũ ĩna bando. Gũtirĩ mũndũ niĩ ndekĩrĩra bando, gũtirĩ mũndũ ndekĩrĩra bando. We nĩ wahingũrĩra wone. You are already blessed. Na ndũkũrumwo na ndũngĩrumĩka we, ndũngĩrumĩka. Tigai gũticagwo nĩ ahunjia, mũtigetere gũticwo nĩ ahunjia rĩu. Regai na kũhinyĩrĩrio. Ũhoro Ngai nĩ aũguũrĩtie na njĩra nene. Na wĩingĩre thĩinĩ wa Facebook, preachers are preaching the true gospel, the gospel of the kingdom, the gospel of the grace of God, the grace of God. Ti watho, tũtirĩ rungu rwa watho hĩndĩ ĩngĩ aca, tũtirĩ rungu rwa watho. Ĩtai andũ tũmahe ũhoro wa ma. Cia ũhoro ũyũ, reke moke maigua ũhoro wa ma. Nĩ tũrutĩirwo ũkombo-inĩ. Jesũ atũrutire ũkombo-inĩ, na ithuĩ tũcokagia ũkombo-inĩ. Tũtigũcoka ũkombo-inĩ wa atungatĩri, tũtigũcoka ũkombo-inĩ wa ahunjia, tũtigacokia ũkombo-inĩ wa maũndũ aca. Ndũkũrwara. Akĩhothe mbegũ nĩgetha mũgũnda waku ũciare. Mũgũnda waku ũrabatara kũhandwo, ũrabatara gwĩkĩrwo thumu, ũrabatara kũhandwo mbegũ nĩgetha ũciare. Ndũrabatara kũhandĩrwo mbegũ.
tigai gutira mukihingicwo na ndakwira kuma mothe koguo handaga mbegu ndukahande mothe matura marathaga na urathi ucio ndungikinyanira tondu makirathari marathaga na mwiri marathaga na experience marathaga na skill no ti roho wa Ngai umathagiriria marathe na ndiraria na mundu wanarathirwo na gutiahingire ndiraria na mundu wanarathirwo na gutiahingire ndiraria na mundu wanarathirwo ni muhunjia na gutiahingire na ndakegwire undu umwe when you confront your pastor with the truth mabaya gugwathikira gukubangira bara mabaya gukubangira bara mabaya gukona nginya nduri mwega ona mabaya kuigirirwo igenyo mabaya kuronda nduri mundu mwega ona nduri wama tiga kumaka Ngai uria wakuhonokia ucio gukinyitie hau enda bata nawe na Ngai witu ndaigati muici Ngai witu ti muici angihota ri auga ingihota ndingimwira ne maandiko ati ona ingihota nie ri nie ndi Ngai ingihota ri ndingimwira na gutire mundu Ngai atumaga nigetha agwitie kiria Ngai arabatara korwo Ngai nirenda kiria winakio we ni wengirehe akwire I am talking the truth. Na ndirari na ndikumaka auje no mekunyamuka na nimekunyamakunya dikana uje makanitha mao ndiratha kuuje makanitha mao but I'm telling you the truth because this is the word of God. Na giki nikio kirori gitu nikio gitwiraga nikio gitwathaga irumisho turaguo yo nacio tutikurumwo ithu turi arathime ne Jesu ithu turi akiratene kirikano kiria kiero Jesu ni akwire irumishi to ciothe ndukugekwo nduri murume we ni ukurathimwo ciana ciaku ti nume ni ndathime maciaro ma mugunda waku no marionekana wewe wa kirigano kiria kieru ndukurumwo ni mundu gutiri kirimi gigukinyira gutiri kirimi gigukinyira kira kikinye ciana ciaku kana aciari aku aca ona ko wi murwaru ndurwarite ni kwakohe Ngai mbeca ciake ndurwarite ni kwakohe kuruta gicigo 10 ndurwarite ni ona kwina andu angi arwaru na kwina angi ahonu ndorwarite ntundu wakwa kuhe Ngai indo ciake Ngai ndungimutunya Ngai ndatunyagwo ndungitunya Ngai aca Ngai atunyagwo ni riri ni aria maigirwo watho ni Musa ati ndukaneke kiugo kimuthi kiratwira atiriri ndimurathime ndimwambararie ndimwitiririe maguta ndimuyurie na wega wa Ngai ndimwana wa Ngai nindwikite mwana ti ni ngatwika that is the difference kiu nikio kiugo kio muthi gutire mundu gukuruma na nikio rona muthenya wa umuthi o mundu arigera atohoeka araiga kanitha atohoeka akaiga kanitha na maiga mariere magakahura na tona mahitaniria meuko-ini ni mahitaniria kiondo-ini ocerathi na ku kanitha B ocerathi kau kabishopu C kabishopu C kabishopu B kabishopu C kabishopu F na ukakirigwa atiriri Jesu ni getina kimwe ni atige kugayanio Njoke ndimwire undu umwe ona thiini wa mathokanitha maitu na kuu muthiaga na kuria guthiagwo mundu araprofite na kiria heanaga to ti muoyo turahunjirio tutirarutu tuthie kwa Ngai tutirarutu tuthie matu-ini turarutu nigetha mundu ucio etongie enyerere makani macio mahota gwitongia ahunjia ci magurĩrwo makari makirwo manyũmba magurĩrwo mĩgũnda no ti tondu wa gucaĩra ng'ondu na nikio turona andu aitu mundu ni wathiaga agakirathirwo let me tell you something andu matura mera gwatuka wikwo deliverance ugakwo deliverance mande Tuesday kwena deliverance yenge Thursday kwena deliverance yenge giturwo deliveragwo uguturarikagwo deliverance let me tell you something deliverance ya kuigana imwana ya kuigana yarutirwo ni Jesu mutharafa-ini gutire deliverance yenge urabatara gutire deliverance yenge urabatara Jesus died for you na Kenya bebe undu umwe mutura muticagwo ati no kono wa ni wari irio ciugo no ko ciugo ciario iguru riaku ona ko ciugo ciario iguru riaku ri ni ucio waciaririe wewe igwithanie na Jesu. The moment you accept Jesus in your life, you accept life, you accept blessing, you accept favor, you accept the good things and the good tidings. Tithing is not the Bible. Tithing is not the word of God. There is no single verse in the New Testament that talks about tithing. Don't do it because you are forced. Don't do it because you are forced, but you can do it if you want to do it. Kurera de maya Ngai ndona nyingi gukira taithi
Kwani andu marutagira Ngai indo nyingi gukira taithi tondu waria Ngai amarutite kwina mundu kinyita mushara wake wothe athia unengerane thini wa nyumba ya Ngai kana ateithanie kana nyite mwana wa mutheni ateithie kana nyite mutumia wa ndigwa ateithie kana nyite mwana wa mutheni amurere thukuru kwina andu maheanaga indo nyingi gukira taithi icio twitagio na kuhenio na gukungirio wara na kuvugogio nituheagei Ngai indo citu tondu wa kwirutira. We have a very bad tendencies and especially ndore mararia thomiro ndiraria na ndiraria ugo deliberately ya gikuyu gikindiraria nakio tondu tuyuritie makanitha bururi uyu nginya guku njira aria makoragwo kuria Kenya. Let me tell you, don't think that because we are in America but the spirit of Kenya we still have it here. Omuthi gutire building guku America kuria jikaraga Seattle itari na kanitha wathi gatora gaka kanitha kangania kanitha kana we cannot come together tondu papa si tore tikuhunjia Jesu tikuhunjia oro wa thamaki wa Ngai ni mundu etongie na agena gakundi gake gakurumirira nejo ni mekumena na mekurumana na maria oru no ngumwira horo wa ma tondu wa riri nie ndiokaga mihothi ndiokaga icunjĩ cia 10 ndiokaga Ngai uria turaga muoyo na ni aheaga hinya wa gukira na guthii guthondeka na gutuika na guthii guthondeka utonga. He gives me power to go and make wealth. Na muhunjiro kwenda kuhunjia horo aria mwega wihoke Ngai tiga kwihoka andu wihoke Ngai tondu wona wihoka Ngai you will not control the gospel, you will not divert the gospel. Muhunjira ho kama kuja kiugo kiega muno kiugo kiena Ngai no nginya rege sendia no nginya kiriunwo nigetha kingere giving. Look at our churches today, andu metaga ini nera makama entertain andu mageta comedians makama entertain andu metaga andu na reke gwire andu mwe rira mokiro kiwajate mwiningania ni agoka agangania ni agoka andu mokaga ngira mona mundu ucio matuka maigwe kiugo kia Ngai tanjira ya tiriri Jesu ri ni etete comedians ngira makama entertain andu ni Jesu etete ini moke nigera mainire andu ni Jesu etete andu nigera moka hapana ne twari kiugo kige uria kihana. We don't need entertainment, we need the word of God. No nginya mu entertainwo na ndatirikiriria and I want you to go and watch very closely kuria we othomaga thiorore rira muihura ri mateba kuhunjia mateba kutira kiugo kia Ngai maba gwitia mihothi maba gwitia bahasa maba gwitia mbego agahanda ageka okowe na wini handa okowe na rwimbo handa okowe na wira handa okowe na mwana handa mwana waku class 8 handa mwana waku form 4 handa mbego gutire undu mwana waku egweka mwana waku muthomithie mugorere mabuku reha cukuru aikare cukuru athome na athikiririe mwarimu yakahituka no ngihanda mbegu naite ona ngihanda mishara yaku yothe ona ruta naite % ya mishara waku aga guthoma no wakagwa. That is a principle. Ndaraia ne principle tigai gutukania principle na Ngai tigai gutune principle na Ngai principle is principle. And it doesn't matter who is talking about it. Ndiramuona haha torara ni horo wa kiugo kia Ngai na toraria oma wa mandiko ne toyekezekete hinda irahu but God has released a revelation of his word. Na reka ige mwedo mwe gokwathe tuhunjiti kio kimatiko na ndana hunjio ro uguo ndana yuria tworo uguo no Ngai ndiaregete riu uguo rio ni uharurukite ate gutire kindu rirabatara kuhe Ngai nigetha njikire uri aranjikira tareke nguria we urathikiriria na we unjidoreire niki waheire Ngai nigetha ukorwo hana uguo hana uracira niki kiguo kihe Ngai nigetha kuhe Ngai rio windayo niki kiguo kihe Ngai mwana ucio waku arugame gutire Ngai atuheaga oro uguo tuhu Ngai atuheaga oro uguo tuhu tigai kuhingicwo andu marauta mawira maitu na guku nja wa bururi no andu hagwicira mangiaka na mangiteithia andu aho ati mundu kava negere kanitha-ini kavatume kanitha-ini kavatumira muhunjia no ndangitumira nyina ndangitumira ithe ndangitumira muru wa nyina ndangitumira mwana wa nyina ndangitumira tatawe mwana wa mware wa nyukara guthie thukuru no ni hota kuruta magana matano magiri 20 ngiri 10 ngiri rate kanitha-ini. You should be ashamed of yourself tondu ndureka uria mandu maugaga na mandu maugaga atiriri uria wothe ta providaga especially the people of his own household akiritwo ni muragani
I am telling you the truth. Na ngene me kuga ati njera gyo tondi koragwo na kanitha. Ndirabatara kanitha na eko kanitha somera guo ne wakure. Ona we ne ukora wenda guo. Kanitha ne wa mwathani Jesu. Ne wa wakwirire kanitha. Na riu tha ici ri tondu mehithite, ange matire wira, ange ni arwaru, ange mahinyikirire, ange makarugamio wira, ange makabutwo. No gutire muhunjia uretera andu irio kanitha-ini. Hey, nikuo tuhothaga, nikuo turutaga mbeca. Gutire mundu uroria atiriri, no urarire. No tare wera, no tare hete nyumba. Gotire mundu urorio guo, no ni barahota kuiga o waigurira kameme, waigurira Facebook, ino ni namba itu ya mihothi, namba itu na account itu ya feki. Asha, na nie ndire na uru na mundu, no ndirare kiugo kia Ngai, tondu guo ni kiugo kia Ngai kirauga, ati na inyuiri iure kiugo kia Ngai thini wa ngoro cianyu, na ni kiri muteithagia. Tigai gwitikira kuhengeceka. Utananegera na kanitha-ini ri abore kama mwanyu ni areire utanaba gutekera na kanitha-ini ri mwana wa sister yaku thukuru tigai kwiganithagia na utwara mbeca makanitha-ini teithia andu anyu nikio Ngai amwerehire possession iyo. Ngai agitwara Esther kuria amutwarire kahonokia Yahudi na we no ko Ngai akurehete ni we Esther wa mucii wanyu ni we Esther wa family yanyu ni we Esther yakwa nyumba ya mamu wanyu teithia nyumba yanyu utanaba guthikwiganithia kanitha-ini abothi weganithie kwanyu utanaba guthikwiganithia kwanyu kanitha-ini thie weganithie kwi family yanyu mwana ucio wa sister yaku kana mwana wa neighbor munyito murehere thukuru ako Ngai ni akuhotithitie oguo ndĩrenda kuga atiriri live about tithing tiganai na ucio ni ukora no ni atiriri no he Ngai nginya 20%, no he Ngai nginya 30%, no he Ngai nginya 50% agikorwo ni kwiyendera wiyendeire ni tutige wikirirwo mihaka tutige wikirirwo watho ati no nginya urute icunjĩ cia 10 anga no nginya uhande mbegu kwa ndira kuga kiugo ya kuhanda mbegu urahanda mbegu uria utari Ngai ndange murathima to kwimurutania gia kuhanda thenjere nginya na mutu wa kweciana ri enge mute mwathi kuru nginya mundu aragwa atahothe nginya fair aturute fair Ngai ne uteithia tu. We have to start using the word of God. Yegine kio kirori gitu. Ari na rithe bitwara ta mwathani tutiuhige. Na tucenjie mikarire itu na mikire itu ya maundu. Na nie ndie na uru. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri mundu ni aheane kuringana na uria ekuigua ateithitio uria kuigua ateithitio ona kwi mundu nginegera na ciothe no ni njui kuri atumia na especially atumia na iretu. You have to think kuri atumia maturagia hunjia kuri hunjia maturagio ni atumia na iretu aria mararuta wira mbeca mwico wa mweri mbeca ona nio mamenya mbeca citakira gukira we. I wish they can say here na kwina ange manahenio muno magakombo nginya ni ahunjia matiarihirwo makahenia tikira basa ngiri twendiasa kira ati nigetha urathimwo ri ati nigetha ugie na visa ri ugie na passport ri ugie na andu ri ati kira ngiri 20 bahasa ikira ngiri 20 bahasa ikira ngiri 5 bahasa. They should be ashamed. Acio ni akora na nembe ici na ne broker cia injiri ni ici ni mekora acio matihunjagia Jesu mahunjagia ni undu wa nda ciao. No ni ngumwira muthenya wa umuthi Ngai witu ni watha na wega wake atuheaga ro uguo tu tiga gwitigirithio ni mundu tiga gwikida ndakwira atiriri nie Ngai ni andathimite nie Ngai ni andathimite na ti tondu wakuta gicunjĩ gĩa 10 ndire ndaruta gicunjĩ gĩa 10 tondu gitire maandiko-ini no ni heanaga ona makiria ni undu wa kwiyendera na ti ukombo ndĩigĩrĩire na ti ukombo njigĩrĩire na ndioeirwo njũgũma nĩ mundu. Riu thaici kuruta thiini wa mabambe wa kuria tuthiaga ngwatanĩro citũ gwĩkohetwo gĩtĩo nginya gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe no ni atiriri tutionaga maciaro. They never give back to the society. This is not the very time rĩrĩa twehokaga Ngai twathia makanitha-ini tathie kwanyu kanitha-ini kuguhothaga. Let me tell you tathikĩrĩria ngwĩre na ngũteithie na niĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa ũtungata mĩaka makĩria ma 20 more than 20 years. I know what I'm talking about. Thiĩ kuguhothaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũthiĩ uge atiriri mwana waku nĩ mũingatĩre bici ũkũingatwo na ũnengerwo na kĩama gũikie na nja na makwĩre atiriri mbia nĩ cia kanitha ti cia kanitha ni cia Jesu na kanitha ri ni wa Jesu na wele we wa Jesu ũngĩga kũnengerwo nĩ tondũ wa kĩ. Ndenda ũkwĩra atiriri mĩhĩtwa wahunja mamwĩhĩtithĩirie magongona mau mamũrutithĩirie atĩ nĩ wehĩtire nĩ warĩire mwĩhĩtwa. Ndĩrenda ũmĩtuange ũmũthĩ na nĩ niĩ ndakwĩra na ndĩreciria roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩakwa ngĩkwĩra ũguo atĩ maũndũ macio wĩigĩrĩirwo mokombo tiga gũikara ũkombo-inĩ. Maandĩko maugaga atiriri thĩinĩ thukuru ya Korintho wa mbere hau mũgwanja hau muhari we hau na ndire ho ngwire kuria maandiko mandikitwo ni uthi ugathome nie ne ngwire uria handikitwo enda ukatafute marauga atiriri angikorwo wetirwo wi ngombo ri
ikarare ngombo no ungiona njira yaku mokombo-ini ri wega ni ugere njira iyo na ni ndakuya horo uyu wona waigua ni ukunda kuma kombo-ini ucio waigereirwo ri wakurutaga indo ciaku igituma makanitha-ini ri anga ni kuhanda mbegu ri anga ni kuhanda sacrifice ri. Let me tell you, there is no sacrifice that is supposed to be given. The sacrifice, the final one, yarutirwo ni Jesu mutharabai-ini iyo yarumeire irumi ciothe cia ndira cia family cia hunjia cia mikora cia miici cia mirimo igongona icio ciothe Jesu nĩ arutire thogora. Ndirabata kũruta thogora, ti mbeca ciakwa itingĩhota kũgũra. Ta reke ngũrie ũndũ ũmwe, angĩkorwo we wĩrĩtwo nĩ mũhunjia waku atĩ waruta mbegũ ndũngĩrwara cancer rĩ, ũreci nĩ itonga cigana irwarĩte cancer na ciĩna mamirioni na mabilions thĩinĩ wa mabengi mao. Tondũ mĩrimũ ũhonio ndũgũragwo na mbeca, nĩ Ngai ũhonagia mũndũ ũrĩa ekwenda. Ndũrĩagwo na mbeca, ndũngĩhota kũrĩha kwaga kũrwara. Nĩ wega wa Ngai ũtũkinyagĩra ona niĩ rĩ, nĩ wega wa Ngai ũnginyĩire nikĩ itarĩ mũrwaru, nikĩ ndirahota gũkwĩra. Koguo ti kũhotha hothete, ti mbegũ handĩte harĩa Mwathani anginyĩtie rĩ, ti mbegũ handĩte. Na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, kuona visa rĩ ndũrabatara mbegũ, kuona visa ndũrabatara mbegũ, ũrabatara gũthiĩ cyber ũbuku na mwĩtagwo interview, ũthiĩ gigiri ũheo visa period. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, na ndũkaheni nĩ mũndũ nĩakũhoeire atĩ nĩgetha wone visa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhoera wone visa. Na ĩkorwo wakũhoera wone visa rĩ, thiĩ Sunday agakũhoera ũnengerwo visa. Akorwo nĩ ũkwendaga gũka America kana gũthiĩ Germany kana gũthiĩ UK kana gũthiĩ kũrĩa kũngĩ, no nginya ũthiĩ embassy ciao ũthiĩ ũneo visa. Gũtirĩ visa nĩana kanitha, gũtirĩ visa nĩngera ona kanitha-inĩ. Na ndari ũguo rĩ, muonere ta ngwaria ũru. I'm telling you the fact. Twenete ihinda iraihu, no ndamwĩra atĩrĩrĩ, Ngai aheagwo nĩ tondũ wa kũrĩa twĩkĩire na kũrĩa tũrutĩte. Tiga wĩka mathabu ma kũrĩa wendaga Ngai agũtware, tiga kwĩgerekania na ng'ania. Aca, amborore kũrĩa Ngai akũrutĩte. Nĩ hĩndĩ ũtangĩekĩrire kĩratũ, ũmũthĩ nĩ wĩkĩraga. He hĩndĩ ũtarĩ na ngari, ũmũthĩ wĩna ngari. He hĩndĩ ũtarĩ warĩ mũrwaru, ũmũthĩ ndũrĩ mũrwaru. Icio nĩcio itũmĩte Saũlũ na gũtũma ũhe Ngai indo ciaku na ũthiĩ kanitha-inĩ ũrute mbeca ciaku ũtekũhinyĩrĩrio wĩna ngoro hii. Jesu arũgamire thunagogi gũkĩhothwo itonga ikĩhotha nĩgetha ciĩyonanie. No Jesu akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, he mũtumia wĩ haha waruta dinari anga ĩmwe cekeri igĩrĩ, na nĩwe wahotha ahotha kũmũkĩra inyuĩ inyuothe tondũ ahotha gũkĩra ngoro. Rekei tũhothage, rekei tũheanage, rekei tũrutage kuma ngoro, kuma ngoro. Tũhothage kuma ngoro, no ti tondũ nĩ twahinyĩrĩrio, ti tondũ nĩ twamakio atĩ nĩ tũkũrumwo, atĩ nĩ tũkũgekwo, atĩ nĩ tũgũtuĩrwo cira. Aca, Jesu atũheaga oro ũguo tũhũ, Jesu atũheaga oro ũguo tũhũ. Mbegũ icio mũhandithagio ti maandĩko, ũcio no ũkora, ũcio no ũtunyani. Na nĩ niĩ ndĩrauga na ndiretigĩra, ũrĩa ũkwenda kũũria kĩũria nĩ anjũrie. Gĩkĩ kĩrĩkanĩro nĩho tũgũcoka tũrore ũguo mũndũ arenda kuga. It is the word of God that says, freely you give, freely give. Freely you have received, freely give. Freely you have gotten it, freely give. No tũgũtindaga mũkĩguoyohio mũgĩtũnyariraga atĩ mũndũ agĩthiĩ kanitha-inĩ na kabanengere mũtu ũrĩa wa mũico wa kũrugĩra ciana cikaba gũtware kanitha-inĩ, no ndangĩthiĩ kũrĩa mũthĩni. Ũrahĩtũka mũndũ mũthĩni ũgathiĩ kũreka mũndũ wĩna thĩna nĩ tondũ nĩ ũnyitĩire. Let me ask you a question. Kaĩ Ngai akĩrĩ? Jesũ augire atĩrĩrĩ, enda Ngai na ngoro yaku yothe no ũcoke wende mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ndũngĩtiga ngĩrarĩra ũthiĩ ũtware kanitha-inĩ. Njĩkĩra kaũndũ, njĩkĩra na ndiga mũtikatware kanitha-inĩ. Aca, ndauga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũruta indo citũ na nĩ tũgũsupport wĩra wa Ngai, no ti tondũ wa kũhinyĩrĩrio na ti watho na ti kũhinyĩrĩrio. Ndũkoerwo kĩboko, ndũkamakio, ndũkahahũrwo. Angĩ matũraga maticagwo atĩ hena mĩario yarire igũrũ rĩaku, no ko hena irumi warumirwo kwanyu, no ko cũcũ wanyu he ũndũ augire, anga guka wanyu he ũndũ augire, anga ũrĩa watuĩtwo ekaga. We ndũrĩ ngwatanĩro nacio mahĩtũkĩte, we wĩ ngwatanĩro na Jesũ Kristo akorwo nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte aingĩre thĩinĩ wa ngoro yaku. We wĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ gĩa tha, kĩrĩkanĩro gĩtarĩ gĩa kũrĩhithio thirĩ, kĩrĩkanĩro gĩtarĩ na ũkombo, kĩrĩkanĩro gĩtarĩ gĩa kũhinyĩrĩrio. Na mũthikĩrĩrie wega ndĩmwĩre, ndiramũrũgũ nĩgetha mũndutĩre niĩ, ndirabatara mĩhothi yanyu, ndirabatara icunjĩ cianyu cia ikũmi, ndirabatara mũmenye atĩrĩrĩ, Ngai amũheaga ũguo tũhũ, mũheagei na ngoro yendeire. Tiga kũrutaga nĩgetha ũkĩhinyagĩrĩra, tiga kũrutaga ũkĩrĩraga, tiga kũrutaga ũgĩcakayaga, tiga kũrutaga wĩna ruo ngoro. Rutaga nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai agwĩkĩire na harĩa Mwathani akũrehete. Angĩ aitũ tũtingĩingĩria mũkawa tũhote kũrĩa na kũnyua, no ũmũthĩ nĩtũingĩre wona mĩkawa ya goro, tondũ Ngai nĩatũririkanire ti kũruta mbegũ niĩ ndirĩ ndaruta, ti kũruta icunjĩ niĩ ndirĩ ndaruta.
nĩ tha cia Ngai na wendera ũkũira thiri mũthenya wa ũmũthĩ tiga gũcoka kũhenagio tiga gũcoka kũhinyagĩrĩrio nĩ tũheane tondũ Ngai witũ atũhete oro ũguo tũ na rĩu nĩkĩo gũthũkĩte tondũ wa rĩrĩ o mũndũ wothe ng'ang'a Kamau Njoroge Mwangi marenda mũndũ ogĩe na kĩgongona gĩake arehagĩrwo icunjĩ arehagĩrwo mbegũ ahe mbaca eke atĩa no ti tondũ wa kwenda Ngai nĩ tũhunjie injiri ya tha injiri ya wega wa Ngai magongona mothe Jesũ nĩ arutire harĩa mũtharaba-inĩ thakame yake ĩgĩitĩka gĩtamagĩgĩatũka no wĩtware mbere ya Ngai na tũgekaga maũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai witũ atwĩkĩire harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie kũrĩa Ngai witũ anatũhonokania angĩtwana nyitwo nĩ mĩici na ndiatũragire angĩtwana korwo nĩ mĩkora na ndiatũgerire ngero icio nĩcio itũmire ngĩtũma tũhe Ngai ona kĩrĩa gĩothe tũgĩkorwo twĩnakĩo tiga icunjĩ cia 10 live about tithing ona no ũhe 50% ũngĩmũhe na ngoro yendeire na nĩ wega tondũ ũguo nĩguo Ngai aiguithĩtie ngoro yaku no ndũkahe gũticwo ndũkaherege nĩ gũticwo na angĩkorwo wĩ hau wanahĩtithio na reke ngwĩre andũ nĩ gũkire makira na mathĩna mao haha hena andũ mangĩkwarĩria maũndũ mangĩnyitaga messages haha andũ marutithĩtie wĩra mũritũ mũno nĩ ahunjia na kũhinyĩrĩrio na gũtunyithio na kũhinyĩrĩrio atĩ to mũhunjia to nĩ akũheire na ũkĩona visa onaga tarĩwe wakũheire visa tiwe wakũheire visa wahirwo nĩ embassy ya America wahirwo nĩ embassy ya UK wahirwo nĩ embassy ya England wahirwo nĩ embassy ya kũrĩa ũkoragwo ti mũhunjia wakũheire nĩ Ngai watũmirio heo kũrĩa hunjia magũtũragia no kombo aĩtwo nĩ akũhoyagĩra kĩgongona-inĩ kĩo twakũhoyagĩra nĩ twehingaga nĩgetha gũteithĩke nĩ mekire wega nĩ wega no ndũrĩ na thirĩ wao we you don't owe them anything wewe wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kerũ Ngai arotũhe ũguo wa kwĩmenya Ngai arotũma twĩtaũkwo na tũmenye atĩrĩrĩ tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa makuĩte akomire gũcũcũ wanyu nĩ aririe mĩario mĩũru mũtũrĩre waku ũgĩthũka ti cũcũ wanyu we nĩwe wĩiguithanie na Jesũ kĩrumi kĩu Jesũ nĩ akwĩrĩire akohe mĩario yaririo ũtũraga makagio nayo ũtũraga na guoya baba agĩkwaugire guka agĩkwaugire anga wa witũ anga gwitũ gwekirwo anga tũtiaracirio wega anga tũtiagũrirwo atĩa anga mami ndekĩirwo atĩa irumi icio ciothe Jesũ nĩkĩo okire tondũ mbũri na ndũrũme nĩciaremetwo nĩ kũnina irumi icio Jesũ agĩũka agĩkua mũtharaba-inĩ agĩitwo thakame Ngai agĩtua thakame nĩgetha irumi icio ciothe ikweherera we ndũrĩ wa kũrumwo we wĩ wa wega wa Ngai the choice is on your hands umokombo-inĩ toka katika huo utumwa get out of that slavery umokombo-inĩ ũcio waikirio ũmenye atĩrĩrĩ ndũrĩ kĩndũ ũngĩhe Ngai nĩgetha akũrathime na ngũria atĩrĩrĩ ũretire hau ũkinyĩte nĩ tondũ ũrĩa wahete Ngai nĩ tondũ ũrĩa wekire acio matahetwo rĩ nĩ Ngai mataheaga there are some people who are very good givers and tithers and they are still languishing in poverty tondũ wega wa Ngai ndũmakinyĩire na Ngai witũ no makinyĩria wega wake na maririkane no nĩ atĩrĩrĩ the Bible says in the days of your ignorance God overlooked na ũngĩkorwo wĩ ũkombo-inĩ ume ũkombo-inĩ ũmũthĩ ũmenye we wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ndũkaheanage mbeca ciaku makanitha-inĩ kana kũrĩa kũngĩ guothe ũheanaga nĩ tondũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ tondũ wa maandĩko ma Malakia Ngai ithatũ anga cigana we wĩ mũrathime ona ũtarutĩte we mũrathime ona ũtaheanĩte we wĩ mũrathime ona ũtatuganĩte we wĩ mũrathime ona ũtatutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 we wĩ mũrathime na ndũngĩrumĩka nĩ tũtigai kũhunjagĩrio mawatho mamwe na mamwe hena mawatho mamwe tũrerwo tũhingie mangĩ tũtikwendwo tũhingie no marĩa marabĩba andũ-rĩ marĩa marabĩba hunjia-rĩ marĩa marabĩba maũndũ marĩa mũndũ arenda kwĩĩkĩrĩra-rĩ macio nĩ mahotaga gũtũra tũrũmĩrĩre mũno watho warũmĩrĩrwo tũcoke watho-inĩ ithuothe tũcoke watho-inĩ wa Ayahudi tũkaũhingie kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩrarĩ ũhoro wa wega wa Jesũ na wega wa Jesũ nĩ wa ngoro Roho Mũtheru nĩwe ũkũiguithagia agakwĩra agakũririkania kũrĩa umĩte maithori wanarĩra ruo wanagera mĩkĩra wanakĩrĩrio nĩ Mwathani marima wanakĩrio nĩ Jesũ ciana ciaku nĩ ithomete ciana ciaku ciĩ cukuru no ti mbegũ ũrahanda nĩgetha mathiĩ cukuru already me thukuru ũgacokeria Ngai ngatho no kona mũndũ ũngĩ ũngĩka no ngĩnyitwa no ngĩteithia mũtũrĩre ũthiĩ na mbere koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩndamenya nĩndarĩria mũndũ nĩndamenya he ũndũ ndauga no nĩ kũrĩ mbara na nĩndĩharĩirie kũmĩrũa to niĩ ndikũrũa nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga na reke ngwĩre gũkorwo andũ ũyũ ndũrĩ tikuga atĩ tiguo kũrĩ
niwe otohi thoma kiugo kia Ngai na ndirakũra ũhoro wa Biblia yakwa thi ũthome yaku nie ndirĩ na mbara ndĩraria kiugo kia Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ wega wa Ngai ũtũmaga tũtũre gũtirĩ thogora ũngĩrĩha wage kũrwara gũtirĩ thirĩ ũngĩhota kũrĩha Ngai we Ngai arauga niĩ ona ingĩhũta ndingĩkwĩra nĩ Ngai ũrauga ona angĩhũta we ndangĩnjĩra niĩ tondũ irĩma ngiri ciĩna ng'ombe ciake angĩingĩra gĩthaka gĩake atue ng'ombe Ngai angĩbatara mbũri yaku ndangĩkwĩra we angĩingĩra kwe rĩrĩa Jesũ batarire ndigirire ndathire kũmĩhoya atũmire arutwo magĩthiĩ makĩmĩohora na yũkagĩthiĩ nao na gũtirĩ mũndũ waririe Ngai angĩkũbatara we angĩbatara kĩndũ gĩaku ndarabatara ũhinyĩrĩrio no rĩu rĩ what we are after and especially ithu ahunjia ni entertainment rĩu kanitha nĩ kũiyũra entertainment atĩ gũtarĩ mũini mũna nĩwe ũroka mũini agaragĩrĩrio gũkĩra mũhunjia mũini agaragĩrĩrio gũkĩra kiugo kĩa Ngai tondũ wake they want to attract the crowd gũtirĩ handũ Jesũ ahũthĩrire comedians kana akĩhũthĩra aini nĩgetha ahunjĩrie by the way Jesũ na agucagia arutwo akamatwara keheri-inĩ akamatwara kĩrĩma-inĩ amarute kiugo kĩa Ngai no rĩu nĩgetha ithuĩ tũhunjĩrio no nginya aini moke no nginya comedians metwo kanitha-inĩ no nginya andũ ta Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ metwo Wanjohi wa Kĩgogo-inĩ nĩ agoka angang'ania nĩ agoka no those are andũ acio mokaga rĩ matukaga kũigua Ngai mokaga kuona entertainers acio na reke nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe nĩkĩo aini mena mathĩna maingĩ ndonire mũini ũmwe tũraiguire ithuothe tũkĩigua mũini akĩaria na akarumana na akaria ũru mũno no niĩ ndirĩ na ũndũ nake tondũ we ũcio nĩ wĩra wake na nĩ ndathiĩte gũtũinĩra nĩ ahũthĩrĩte mbeca no ni atiriri thĩna wakwa warĩ atiriri rĩrĩa kũu kwanyu kanitha-inĩ kũroka inire mũini mũgenire inyuĩ mũtũraga kũu mũkariganĩra mũkaigwo kando mũkeherio tondũ ng'ang'o mũini-rĩ nĩ aroka ng'ang'o mũini-rĩ nĩ aroka ng'ani ũrĩa mũini-rĩ nĩ aroka ng'ani ũrĩa mũini-rĩ nĩwe wĩkwo mũkeherio na nĩ inyuĩ mũtũraga mũhoyagĩra kĩgongona kĩu mũini ũcio agĩcũka hau njukua-inĩ ĩyo-rĩ agĩcũka hau-rĩ arogamagĩra kĩrabu agĩcũka hau-rĩ arogamagĩra kwa maraya agĩcũka hau-rĩ arogamagĩra kwa waganu agĩcũka hau-rĩ nĩwe ũrandumana no inyuĩ mũtũraga mũhoyagĩra kĩgongona kĩu-rĩ mũkeherio because egũkĩte kũ entertain nĩgetha kĩondo kĩingĩhe kĩondo kĩimbaimbe no ti Ngai egũka nĩgetha agocwo na ndiretigĩra ngĩaria ũguo that is the word of God ũguo nĩguo kũrĩ we are using theatrics we are using comedians we are using entertainment kũgucia andũ tũtiragucia andũ na kiugo kĩa Ngai tũmatware kwa Ngai tũragucia andũ nĩgetha moke kũrĩ ithuĩ tamaka nginya huje mahũragĩra acirika akũngĩ thimũ moke kwao nĩgetha kiugo kĩongongeke mũruti arute kiugo kĩao kĩingĩhe no ti tondũ wa Ngai ti tondũ wa kũmũcaĩra that is why even at this time twĩhingĩire manyũmba angĩ tũtarĩ wĩra angĩ nĩ arwaru angĩ mena mathĩna gũtirĩ mũndũ ũrakũrĩkana wĩna thĩna no nĩ ũraririkanio ũrute haha ndũkaigwo nĩ gũtũma mbeca ndũkaigwo nĩ gwĩka atĩa bengi-inĩ ĩno ĩko ndireiga tũtikarute na ndireiga tũtikarute no rĩrĩ tũtikarute nĩ ũndũ wa kũguoyohio tũrute nĩ tondũ wa kwenda Ngai na nĩ atũhonoketie na agatukinya hau tũkinyĩte na ndĩrauga atĩrĩrĩ ahunjia marehoka icunjĩ cia 10 na mĩhothi-rĩ mere Ngai amahe wĩra nĩgetha mahote kũhunjia injiri ĩtarĩ ndukanu injiri ĩtarĩ na gĩko injiri ĩtarĩ ya kũhinyĩrĩria injiri ĩtarĩ na ũkora na nĩgetha Ngai akamũrathima ahunjia macokete kũhunjia ndũmĩrĩri njega ndũmĩrĩri ciĩna Ngai no makĩrĩkĩrĩria-rĩ no nginya marĩaria ũhoro wa ngi kĩhunjio kĩu no nginya gĩthiorwo kĩingĩre giving nĩgetha tondũ ithuĩ-rĩ nĩ tondũ ũrĩa tuonirio-rĩ tũtingĩheana tũtahinyĩrĩirio tũtingĩheana tũtainĩirwo rwĩmbo tũtingĩheana tũtekĩtwo atĩa tũhanĩte korongeti nĩ tũheage Ngai na ũhoro wa kwĩyendera na nĩ marathikĩrĩria wega ndiaiga mũtikarute indo citũ kũrĩ Ngai na kũrĩ andũ arĩa Ngai arenda tũteithio no tũtikarute nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio tũtikarute nĩ ũndũ wa kũhinywo turute na kwĩyendera na gũtara kũrĩa Ngai utatũrutĩte no ndũkarutĩre Ngai nĩgetha agagwĩkona ndũkahenio atũhandĩre wĩra waku mbegũ wĩra waku ndũrabatara mbegũ akorwo wĩ wĩra ruta wĩra na kĩo ndũkũbutwo nĩ gũpromotwo na nĩ ndacokera hau akorwo wĩ wĩra ruta wĩra na kĩo rũmĩrĩra watho nĩ ũkũrathimwo nĩ ũgũpromotwo na wongererwo mũcara no ti mbegũ ĩgũtũma promotwo nĩ maheni akorwo nĩ ũrenda visa ĩka ũrĩa kwagĩrĩire mũndũ ekaga nĩgetha aheo visa ti mbegũ ĩgũkũhe visa ndĩraria na mũndũ ti mbegũ ĩgũkũhe visa niĩ ndaheirwo visa na ti mbegũ ndarutirwo nakĩ nĩ Mwathani wanjiguĩrĩire tha ona we no akũiguĩre tha
na no akurathime na ndukaguoyohio na ndugetigirithio wihoke Ngai no menye Ngai witu atuheaga oro uguo tuhu na nie ndie na apology ya mundu oro no mwe to ndamuro ndakiugo kia Ngai kirauga it is your responsibility get into your Bible read the word for yourself ciana ciaku ni ndathime ona ewe murathime na ndugaticagwo riu tuturaga na guoya ati gwito gwe kirumi gwito kwe migambo yo ni handu rokira nayo ndurabatara gucenjia ritwa riaku ati to ni weritwa ngaki anga ni wetitwo ni ndeiba mumaraya atogora ni ugatuika mumaraya gutita mumaraya ni choice yaku titondu ni wetitwo mumaraya sa gutire cigo wari irio cingi gukinyira aikoni weiguithanirie na Jesu. Jesus has delivered you. Jesus ekite thiini wa ngoro yaku aingagia kiugo gĩake ona kĩingĩra thĩinĩ waku gĩgakũgarũra gĩkeheria irumi gĩkeheria kĩnyũrũri gĩkeheria ndai iria ciothe wanagwatio tondũ Ngai witũ nĩ watha nyingĩ ũcio nĩwe tũkinyagĩria wega wake kũringana na wendo wake ũrĩa hana nĩ akĩrĩ guo ona ithuĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno twanarumwo tũkũrĩire kũndũ kwĩna moritũ twanahinyĩrĩrio twanararĩra twanagakũria indo njega twanagwĩkĩra nguo njega no ũmũthĩ ũyũ Ngai nĩ atũkinyĩirie wega wake ti kũruta mbegũ abana mbegũ irokirio oro rĩu mbegũ irokirio oro rĩu we nĩgetha ũciarwo rĩ mamunyu na baba wanyu rĩ matiahandĩte mbegũ irarehirwo oro rĩu nĩ mĩkoro nĩ ũkoroko wahunjia nĩ ũrathikĩrĩria we ũgĩciara baba wanyu akũrerete maitũguo agakũrera magatũma ũigane ũguo ũigana ũgathoma ũgakinya hau ũkinyĩte matirĩ kũndũ mahandĩte mbegũ irokirio rĩu na ithuĩ nĩ ũndũ wa ũkora na ũhurie ndaka na ũici na ũtunyani na ũkoroku nĩguo tũrokire na mbegũ stiare kuo tene wenda kũnjĩra atĩa na maandĩko marauga atĩrĩrĩ yesterday today tomorrow God is the same gĩkĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩandĩkirwo ũguo no guo kĩrĩ gĩticenjagia na gĩtigarũrũkaga nĩ kũrĩa tũtoĩ no rĩrĩa moka magatũhĩngĩca magatũthiora rĩu hena mũndũ ũngĩenda ũngĩkararania na niĩ ambe kwĩhĩng'ang'a ta ithi nĩ maandĩko niĩ ndirarega ũrute ona wenda kũruta igana 100% ruta ona wenda kũruta 80% ruta ona wenda kwaga kũruta rĩ ikara gũtirĩ mũndũ gũkũhinyĩrĩria Ngai ndangĩkũhinyĩrĩria nĩ tondũ woguo Ngai ndangĩkũhinyĩrĩria tondũ woguo no ningĩ rĩ nĩ wega kũririkana kũrĩa Ngai atũrutĩte nĩ wega kũririkana he hĩndĩ wahũtĩte nĩ wega kũririkana he hĩndĩ ũtarĩ kĩratũ nĩ wega kũririkana he hĩndĩ ũtarĩ nguo ũthiĩ he mũndũ nguo ũthiĩ he mũndũ kĩratũ ũthiĩ he mũndũ ũcio ũrathiĩkana cukuru nyita mwana ũmwe ũthomithie nyita mwana ũmwe ũrĩhĩre bithi tamu ĩmwe nyita mũtumia ũmwe ũgũrĩre cukari mũkũrũ. Man was not created for himself alone. No rĩu ahunjia ngĩmetĩkĩtie mbeca cia cirikao no mangĩciria maraika mbeca cia kanitha wao no mangĩrĩa maraika no rĩ atĩrĩrĩ indo icio ciaku nĩ cia Ngai nawe na Ngai ndangĩgwĩtia kĩa hinya tiga gwĩtio nĩ mũndũ kĩa hinya tiga kũhingĩcwo nĩ mũndũ kĩa hinya Ngai witũ akũhete oro ũguo tũhũ nawe heana oro ũguo tũhũ ũtekũhinyĩrĩrio na ndũkaimwo muoyo nĩ kwaga kũheana marĩ moigaga atĩrĩrĩ give and it shall come back to you a good measure pressed down shaken and overflowing ũguo nĩguo maandĩko marauga no gũtirĩ maũndũ mũrerwo atĩ ũtinde ũhinyĩrĩirio ũtinde ũkĩoerwo kĩboko wĩragĩrwo irumi ũticagwo na korona ũticagwo na ngigĩ maũndũ mau marahanĩka kũrĩ we marahanĩka kũrĩ andũ aingĩ rĩrĩa warwara kwĩna andũ aingĩ arwaru rĩrĩa wararĩra kwĩna aingĩ marararĩra ndũgaticwo nĩ mũndũ atĩ wona gathĩna toko nĩ kĩitarĩ mwana toko nĩ kĩitarĩ family toko nĩ kĩitarĩ mũtumia toko nĩ ndaingatirwo nĩ mũthuri toko nĩ ndaingatirwo nĩ mũtumia wakwa ti tondũ ndũrutaga ti tondũ hothaga hoya Ngai wĩiguithanie na Jesu akwehere irumi icio ciothe na nĩ acirĩhĩire thogora. You don't have a price to pay ndũrĩ na thirĩ wa mũndũ hauna deni ya mtu. May God help us and especially us na turutie aciari aitu turutie andake aitu turutie iretu aitu tumere atiriri Ngai atuheaga oro uguo tuhu to ni atwendete na tutiheaga Ngai ni tondu waria turendaga atwikira tumuheaga ni tondu waria atwikire tondu riri onaga gutwikira uguo ri egũikara arĩ o Ngai ona gũtũtwara kũu ona ingĩaga kũgũra nyũmba rĩ Ngai egũikara arĩ o Ngai ingĩaga kũgũra ndege rĩ Ngai egũikara arĩ o Ngai ingĩaga kũgĩa maũndũ marĩa ingĩrirĩria rĩ Ngai egũikara arĩ o Ngai koguo ndingĩhaka Ngai tigai kũhenio atĩ tũhake Ngai tũtingĩhaka Ngai
Ngai atuheaga ro uguo tuhu na gutire thogora warihire gutire thogora warihire gutire mbego wahandite Ngai agigukinya hau mbego turahutirwo turi agima niguo turambire kwenderio hato turenderio tiri Uhuru Park turenderio cumbe turenderio mahiga ma kuhura ngoria thu turenderia itambaya turenderia ngacibũ ucio ti Ngai ucio ni ukora na ni andu marenda gwitongia na guturitongia na urimu witu ni tohegei Ngai arorekeria roho wa ugi na wa uguuri na tumenyete riri Ngai aturathima roho uguo tuhu na eko wi murathimo mware wa ithe witu na ni ngucokera airitu aria marauta wira guku America na kuria kungi maburi mananja kana ona kuu gwitu Kenya mutigatuike ngombo cia makanitha manyu tondu ni muririra tondu ahunjia ni kumuriragira nguru ni kumutunya mamutunyaga ni kumuhingisha ni kumuhinyiriria na kumuguoyohia na kumumakia na reke ngwire ange wa mararaga irabu makinyua mbeca icio cianyu uraruta na maithori ange ni maragia mararaga nyumba cia gendi makihura umaraya na mbeca icio turaga urutaga ukithiginaga ukigiyikaga na no nyende andu aingi matwandikire haha matwire mundu wanahingicwo ni muhunjia ngario mbeca ciake akario mbeca ciake igathira akario mbeca ciake mucera wake wothe ukario ciana cikiginya angiginya mara matikarie school fees macitware kanitha-ini ucio ni urimu thomithia ciana ciaku ciire ithome ciire ciike study na ni ikahituka ti mbegu ndingituma mwana waku akahituka guhanda ona ngihanda bahasa naite wikire bahasa naite itingituma ciana ciaku ikahituka ciire ithome no citeithanagirire kwi Ngai ugacithanirira Ngai aceheranie na irumi cia mithemba yothe no ti kuhandwo mbegu ndungihota kuriha Ngai mwana waku graduate hoya Ngai tu mira makinyerie wega wake wona wega wa Ngai watukinyira wega wa Ngai wakinyira ciana ciaku the grace of God yakinyira family yaku no ikurugama when the grace of God reaches your family yaku ne ikurugama wona grace ya mwathani yakinyira ciari yaku ne megwikara na afya njega wona grace ya Ngai yakinyira bosi waku no wari kwetheva wira-ini wona grace ya Ngai ya gukinyira you will be favored na ndukuriha thogororo no mwe Ngai arotuteithia ndauga atiriri nikio ona makanitha maihurite tondu mundu endaga kanitha gake nigetha tagie no thina icunji no tigetha ni undu wa kwenda Ngai ti tondu wa gutucaira ti tondu wa gutwiciria ni undu wa kwihuniriria na gwitongia no maria tongia na thino itu na oniageke na no mego gwatwo ni kiumi icio mararia ciene no ikamathina no ikamarega no ikamathura na nikio maga atiriri ati ni tugathie he mwathani tumwire Jesu twarathaga tarutaga ndumiriri twahunjagia Jesu amere nie ndimoe ni mwahunjagia ni wega ni mwarathaga ni wega ni mwekaga ni wega no nie ndimoe tondu macio mothe mwekaga na miromo ngoro cianyu cirĩ kũraihu naniĩ narĩ korwo Ngai akũguũrĩria we ũrathikĩrĩria tondũ niĩ ndirakwĩra nĩgetha ũhe ndĩrakwĩra nĩgetha rĩrĩ ũmenye atĩrĩrĩ Ngai witũ tũtingĩmũhaka na tutingimuhe nigetha atwikanye roro uguo tuhu na ni aturathimaga Ngai aromurathima na mwike wega Ngai aromuhigia hamwe nani ona ni aranjohigia kuria tukuitwo wana no rimu ni ahunjia tucanuke na tumenye Ngai witu ni atwendete kuria tunyariritwo na ndukamenye ndugathure kumerwo na kwamukwo itikira bara tondu wariri kiugo kia Ngai giticenjagia na gitigarurukaga na giki kiugo kia Ngai giki gitiaragiririo nikio kihandaga na gikeringũria na gititiragwo giki nikio gitiraga gitikahakwo maguta gitigekwo atia na ndukamake ate muhunjia wanyu ni arathaga kuratha ti kuga ati ni wa Ngai ukutira unabii ukahinga ti kuga ni wa Ngai ona arogi ni marathaga ona ago ni marathaga ti wa mbere kuratha kwina angi manaratha kiu no kihota kiria kingi no ni atiriri ni kuri roho wa Ngai guikara iguru ria mundu na roho cio wa Ngai uka iguru riaku no wirathire we hoya Ngai akuhe ugi akuhigie uhote kwirathagira ukarathira ciana ciaku ukarathagira wira waku ukaratha okuhena thoro kuriha ona wirathire wirihe oko ni ukwirathira ri handu ha kuriha mundu ngina kumbwina ukora wake ri wirathire wirihe no kiu nikio kiugo kia Ngai na nikio tuturaga nakio gutanoka ugurukio ndakwira atiriri nikio muthenya wa umuthi bururi witu na niturenda kurehe mundu mutugo ucio nginya guku wa burudi aria mena guku nja mande gwe kanitha Tuesday gwe kanitha Wednesday gwe kanitha Thursday gwe kanitha Friday gwe kanitha Saturday gwe kanitha na Sunday gwe kanitha tutingitura kanitha-ini na nitukwenda gutonga tuthie iwira
tufanye kazi ni twamure muthenya wako wa guthathaia Ngai tuthie kanitha-ini muthenya ra wagiriire no ti gutura kanitha-ini gutingi gutua muthingu tigai uguta fanya kazi na ona kuria gwitu Kenya we need to get to those churches tondu kanitha ingi twikite andu ahoi igatu andu ndigugatia igatu andu ngombo ati mundu etikitie agetikia ginya ngaba titoraga ciana cia wathibitari ni ndu waria metikitie. Let me tell you, Ngai ndaikaraga na irimu na Ngai ndakugiria orite tondu we ni urarega kuhiga ni urarega ugi wona werwo ndu kambia kurwo kambia ngora niwe kona huje makirehe Ngaiha ni ndikubatara gutuma otho na andu wenda kumena no ni ngwaria kiugo kingi yuri akiri na o ndirahoya apology. If you are there, you are my friend, you are pastor, you are my friend or colleague, I don't have a problem with you, but it is the word of God na gitiaragiririo giki nikio kihandaga na gikeringoria ni tuhunjie injiri ya ma ati reke idemwele Paulo giri atiriri angemahunjagia ni ndu wa wiru na ngarari angemakahunjia ni ndu wa maundu mangi no ndakuri uguo Jesu no ahunjagio we hunjia witongie no urahunjia hunjia withio uthini andu no urahunjia hunjia hinyiriria andu no urahunjia no gika uguo ri urahunjia Jesu ni uraingirio kora tigai ukora hoya Ngai amuhe wira na murathime na mutheremie na mawira ma moko manyu mathereme no tutige kuingirio kora thini wa kiugo kia Ngai kuheana ni tuheanaga indo citu ni undu woria Ngai atwikire na kuria turutire na kuria turutite na maria maingi atukiritie kuria tuthiite ri ni twihoke Ngai ni egututwara na tutikamuhake ndukaheni uhoro wa mbegu ndukaheni uhoro wa mbegu gutire mbegu there is no sacrifice gutire kindu kingi kirabatara gwikwo aca gutire na kuria Ngai aguteithia gwika ikawega waigua guteithia muteithie rathimo cio na dinega tukaute bisa makanitha-ini kanitha-ini kurabatara kwenda makanitha ni kwenda maundu makanya marabatara gwikwo kwina atungatiri marabatara kurwo tondu maruta wira wa Ngai kuu kanitha-ini no ni atiriri tutikaruta ni kuhinyiririo tutikaruta ni kuguoyohio tutikaruta ni undu wa uria turoerwo guthanju na tukimakagio ati ni tukurumwo ati angaki hapana ithio turi akiriganiro kia Jesu ni undu wa tha cia Jesu na reke ngwire murimu cio winaguo Jesu ahurwo mitunda 40 nigetha we ohonage ndaugirio hothage mbegu ndaigirio hothe mbegu ndaigire waikira kindu bahasha gutiri igongona rigirira batarania igongona ni ndarutirwo ni Jesu we okoni ukuheana hene ndu oria Ngai agukenetie rugama na mundu ucio ngi tondu oronawe hene mundu warugamire nawe ugikinya hau ukinyite teithia mundu ucio ngi tondu oronawe wananyitwo guoko onia mundu ucio ngi njira tondu oronawe no nduta gicunjĩ gĩa 10 oruta gicunjĩ gĩa 30 kana kia vote na bae guteithia mundu no wana wina. Let me tell you, and I want to talk with my people, my friends who are in here, who are maybe where I am. Nitabatara gucijina kugaruruka ono ngenegera na maundu mothe mari uranengerana wage wendani wage ngoro njega wage thayu wage kunyitanira undu ucio ndungikenia Ngai niturugame iwega na tutige kuguoyohio tutige kumakio tutige gwitigirithio Ngai witu ti muici na ndagucokera ngwire atiriri Maandiko marauga atiriri na ni Ngai uraria atenio na Ngai ngihutari ndingikwira because I have 1,000 cattle in 1,000 hills. Ng'ombe icio ni ciakwa na ona irema icio no ciakwa koguo ri indo iria wena cio ni cia Ngai na akuhete oro uguo tuhu nawe ukihana wira-ini wa Ngai ri iheanage oro uguo tuhu no ndukerwo ni mundu hande mbegu ndukerwo ni mundu wiki atia akowe mutumia athikira muthuri waku ni ugutura gwaku akowe muthuri enda mutumia waku ni mucio waku ni ukurugama akowe mwana na we murutwo thoma na wike study ni ukahituka no ti mbegu ndoga na gikone mbegu mugitikitie ri kimuhandire mbegu aikare mucii agathi gwika kigeranio twani akihituka. Some of these things are principled ni tutiga ikuguoyohio ni tutiga igukigio toginya turathi tukara twakiga tondu riri twahandire mbegu ciana ihituke mwana akidaga guthoma akigwa ukagia cukari ukambia kumena Ngai tiga kumena Ngai meno ucio wakuhingicire ucio wakuhenirie na ngirikiriria no ngugoro ringi kwina atumia na athuri na anake na iretu maimagarite Ngai akamahingurira mirango magari mabũrũri Ngai akamahe mawira mega maturagio no kobo ni ahunjiao tigai kuhe ahunjia cio mbeca cianyu ni methe wira marute no rio mandikite wira mere mamwire amarihe na akone Ngai umandikite mathi magire mishara kwe Ngai wetiwe wamwandikire ni ati ukira ni akuhoeire wetiwe ukuhoeire gukira uria Jesu akuhoyagira wetiwe ukuhoeire gukira uria Jesu agukwiriire wetiwe ukuhoeire gukira uria Jesu erutire ndondo waku aca tiga gwikirwo kombo tiga gutura wi ngombo wihore minyororo-ini iyo
riu matora mamonagia maundu mega haha tomae ginya andu angi guku mehokete ahunjiao gukira ginya aciari ao makihoka ahunjiao gukira andu ao ati muno atumira muhunjia mbeca mu university Kenya ni ndu waria mwihokete akimuriaga akimutunyaga tigai kuhingicika andu tigai urimu ucio ni tuhigei riu na menye atiriri kiria Ngai akuhete ni giaku akurathimite we rathima mundu ungi no rugame na wira wake no ti kuhinyiririo ti tondu ni wehitithirio haya urona tari ithako haha kire mundu urayuga atene hehitithio akira ati ni waire mwehitwa urutage mbeca kiongori-ini giki gicunjĩ giaku gia 10 ri tumaga guku mihothi yaku ri tumaga guku koguo thomaga thiurugame na kanitha ucio no tina kuhinyiririo tina gwathwo tina watho na kwirutira thiini wa Ngai na ndakwira atiriri ndethini wa tungata makiria ma miaka 20 I know what I'm talking about na niere I don't have a problem I'm just here nigetha twaranirie tuiguithanie na tuhiganie Biblia atiriri kigerari nikinora kiria kingi nitunorane nituhiganie na turutane thiini wa kombo kuri na andu maturaga guku message ahunjio mamahoyagira ndiriga matituhoyagira ni wega no ndugatuike ngombo yake toni akuonereke gwiro ndume gukura mundu ni aguteithire uka America na to wahunjia ona ko mundu wa guteithire uka America kana githi kuria kungi nduturagio ni maundu macio kana gikuhoro kiona wira ona kuu Kenya kana gikanyumba ona kuu Kenya kana kiona wira ona kuu Kenya nduturaga ni undu wa uguo ni Ngai utumaga utura wira-ini ucio nige yukweta wita hinya wa gwaka buroti iyo nige yukweta hinya wa guthomithia ciana ke gutuika ngombo ya mundu aikona utuike ngombo ona Jesu ndaratwita ngombo atwitaga arata na twi ciana cia Ngai na mandiko magakiuga atiriri na wari othe mamwitikirire akimahe uhoti wa gutuika ciana ciake ithuĩ twi ciana cia Ngai mwana waku ri no umurihie nigetha muhe kindu mwana waku ri no mwetie kindu nigetha muhe kindu umuheaga toni waku nake Ngai witu arituheaga to turi yake na nike toya to turi yake no titoni tumuheire titoni turutire na ndauga atiriri ndirarega urute no ndigekererwo mihaka ndigekererwo watho ndukehitithio mihitwa ya daimono mihitwa yokora mihitwa ina uburuka mihitwa ina utunyani he Ngai ni tondu wa uria gwikire na kuria kurutire no teithie mundu ucio ngenda guteithia oya mwana uthomithie oya mwana urihire bithi oya muciari ucio muhe kanyamu geria guteithia muciari waku geria guteithia muru wa nyukwa geria guteithia mwari wa nyukwa rugama na andu acio no na ikorekagiriria andu anyu nigetha urute kanitha-ini Ngai ndangikenio ni undu wa uguo Ngai ndangikena ni undu wa uguo ona acio mekaga uguo ri no kumuhingica mamuhingicaga Ngai arotuteithia na arotuhigia na riu ri ni ndi na uru no kwenda kuricokeria Ngai ngatho andu aya othe mehamwandikite maundu maingi muno ndingota kumaiga mothe mama Kese Frank thengio wairimu wake mani Ngai akurathime ndirona uria urauga ni tukwaria wambui wa macharia thengio Ngai akurathime Edemo Ngai Mungu akubariki wa Matthew Favored God bless you Jennifer Gabriel urathimwo ni Ngai Kenjoya Gaiti wairimu kimani na Grace Mwaura Julia Wanjiko Ngai amurathime Rahabu wa muthaki Shiro Mushoki ni abigi muringi na maundu manyu ni maingi muno ni ndi ndaruta taithi wa Ngeci wa Macharia ndaruta taithi ndirahenania na Ngai ndagete kundathima taithi ti mandiko taithi ni twaruteirwo ithuĩ tũrĩa kũruta kũhe Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩkĩire Jennifer wa Gabrieli ũcio nĩ ũhoro wa ma John wa Mwangi nĩguo niĩ ndiĩ ndahanda mbegũ Martha Ndunda Juliet Njenga niĩ ndiĩ ndahanda mbegũ na Ngai nĩ andathimĩte Jenny Derito Ngai nĩ andathimĩte Esther Ng'endo wĩ mũrathime Jenny Derito wĩ mũrathime Jennifer Gabriel wĩ mũrathime Joseph Kariuki umebarikiwa Lile Mathenge ndũrĩ kĩndũ kĩhe Ngai akũrathime nĩ mwathani ũkũrathima goro ũguo tũhũ ndũngĩhaka Ngai mũndũ ũgwĩtwo Mary Keingati ndũngĩhaka Ngai Francis Gacoka Gĩthuku ndũngĩhaka Ngai Ngai akwĩra ũguo tũhũ mũhunjia Pedro Migueli ndũngĩhaka Ngai aca nĩ andũ ndahunjia nĩ matigĩokora na gũtũmbũrũka ni wa ndũng'ũ Joan Kerera gũtirĩ ndũngĩka Ngai nĩguo mwarĩ Madam Susan nĩ Ngai ũkũrathimĩte we wanachanjĩra thimũ tondũ nĩ wandeithia Ngai n'ũguo kũu nĩguo ndĩrauga teithia mũndũ ũcio mũnyite guoko rĩu thimũ ĩrĩa ndĩranina mwaki Susan nĩ njega kuni Susan wa jajaga thimũ gakwa ka mbere getagwo Sagemu Ngai akũrathime Susan mũrata wakwa Dani wa Kateini wagakorwo gũgũtuma makateini ũgũthĩna make na wahuto na cia 10 ũtware kũrĩa nyakia bindo ingĩ kũrĩa ũtwaraga nyakia bindo Dani wa Kateini na tigĩcunjĩ gĩa 10 ũmahe nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai Dani na twana thina yake gũtwara indo tondũ wa ũrĩa Ngai amwĩkĩte thukuru ĩrĩa athomagĩra tũgathiĩ tũkaheana indo kũu tũgacia na indo cia mbeca nyingĩ kuma thĩka gũthiĩ wa ndubaga na Dani nĩ umĩte kũraihu rĩu tigai kũheana indo
gĩcunjĩ cia 10 heagai Ngai nũndũ wa ũrĩa mwĩkĩire ona nginya nyingĩ gũkĩra gĩcunjĩ cia 10 enda Esther Ng'endo Ani wa Ndung'u Isaac Ng'awa Kĩng'ara Jude wa Moyo Kĩbera Daniel Kĩrĩguo maũndũ marĩa ndĩrathoma haha no makenia mũndũ Jude wa Nyaga nĩ ũcereirwo Ngere wa Inaina Ngai no akũrathime ta rĩu Ngere tera andũ aya atĩrĩrĩ Ngere arabatara kũheo kidney na rĩu nĩkĩ atangĩhe Ngai aiko Ngai ndahakagwo rĩ nĩkĩ tũtangĩhaka Ngai anekerekere Ngai nĩ gũkinyĩria wega wake Ngai agũkinyĩrie ngirĩ ciake Ngere na bamĩrĩ yaku ũrathimwo na agũkinyie kũrĩa wendaga gũkinyia no ndũkahĩngĩcwo nĩ mũndũ gĩtĩ cia 10 atĩ wĩragwo nĩ kũrumwo anga nĩ ndũrĩ mũroge Ngere nĩ Ngai gũkinyĩria tha ciaku Ngere reke ngwĩre ũndũ ũmwe na nĩ njũĩ nĩ ũkũnjĩtĩra wĩ mũrata wakwa na wĩ mũũgĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marwarire ndĩ warwarire na nĩ mathirire na we Ngeri ũrĩ kuo na nĩ ũtũrathimaga na ũrĩa wĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩ niĩ ndingĩhota gwĩka Ngai agũkinyĩirie wega wake oro ũguo to ndũkahenio nĩ mũndũ kana wĩtwo tuo ngombo ya mũndũ ndũgetĩkĩre Ngeri wega wake ũragũkinyĩra enda wa Ngai Ngai akũrathime Monica wa Kadeki nĩ ũhoro wa ma rathimo William Njũrũmba Mũhiũ mũrathimwo nĩ Jesũ Mary Johnson Ngai akwĩte oro ũguo to mũheage nĩ ũndũ wa kwenda Jennifer wa Gabrieli Ngai akwĩya indo ciake oro ũguo to nawe ũgĩteithania rĩ teithania oro ũguo to na nĩ ũrĩrathimagwo wa Matu Favored nĩguo ndauga Ciku wa Jeremy tũhetwo tũhũ nĩ tũheanagei tũhũ tũtikahinyĩrĩrio tũtikahetithio mĩhĩtwa tũtigaticagwo tũtikaguoyohagio wa William wa Mbũgũ Ciku wa Jeremy tũtigaticagwo Ciro wa Miceki tũtikahinyĩrĩrio tũtikahĩngĩcwo rĩa wa White ndũkahenio nĩ mũndũ Ngai akwĩte oro ũguo to agũkinyĩria wega ũguo to ũhoro wa ma nĩ atĩ Selina wa Njoroge Ngai wenda kũmũhe rĩ mũhe nĩ ũndũ wa kwĩyendera na to gĩcunjĩ gĩa 10 ona mũhe gĩcunjĩ kĩa 20 kana kĩa 50 ona no ũmũhe ciothe to nĩ Ngai waku no ndũkoerwo gĩcunjĩ ndũkoerwo rũthanju Simitha wa Ithaka nĩ wathĩka Simitha wa Thĩka ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ kũrĩa Ngai agũkinyĩtie rĩ ti mbegũ wahandĩte na ndakwĩra atĩrĩ James wa Kamau na David Kiboi wa Nderitu na gĩthĩ kĩritũ gĩtagwo Joyce Ngai kũrĩa agũkinyĩtie James mũndũ gwĩtwo Kiboi rĩ David Kiboi wa Nderitu rĩ kũrĩa Ngai agũtwarĩte kũu Dubai rĩ ndagũtwarĩte tondũ wa kũhanda mbegũ nĩ kwenda kwa Ngai na tha ciake igagũkinyĩra nawe ũkĩhe Ngai rĩ mũheage na kwenda wĩna ngoro njega ũhoreire wĩna gĩkeno no ti kũherwo rũcamio nginya ũragagwo Tanania na Safira tondũ wa kũhenia Ngai tondũ wekĩrirwo gĩkĩrwo gĩcunjĩ gĩa 10 na ti andũ aingĩ mahotaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 tigai kũhĩngĩcwo rutagĩrai Ngai na ngoro yendeire Grace wa Mwaũra Wanjĩra wa Mwai Njeri wa CN Joyce Hai ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ Ngai atũhe oro ũguo to Lady Adams nĩ ũhoro wa ma Ngai ahe oro ũguo to na kwĩyendera no ti kũhinyĩrĩrio Vikeshi ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ Ngai atũhete oro ũguo to tũheane oro ũguo to Esther wa Kĩromo Ngai arogũteithia na akũhĩgie ũmũheage tondũ wa kũmwenda na harĩa akũrutĩte mwena Mamso wa Mwangi Ngai amũhe oro ũguo to na inyuĩ mũkũmũhe nĩ ũndũ wa kwenda na mũrũmane na wĩra wake nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkĩire no ti ũndũ wa ũrĩa mũrenda amwĩkĩre ũguo arenda kũmwĩkĩra rĩ ekũmwĩkĩra oro ũguo to o ũguo mwĩkĩire to ona ũguo wĩriragĩria rĩ nĩ egũkũhingĩria merirĩria ma ngoro yake tiri handũ Mwathani gĩte tũhande mbegũ Genesis Guest House gũtirĩ mwora wa Kate gũtirĩ handũ igĩtio guo Banezia Shori mwena Mary Maina na Joyful Kuria mwena Lile wa Mathenge na Genesis Guest House na Priska Wamboi gũtirĩ kĩndũ tũngĩhe Ngai atũrathime oro ũguo to Smitha wa Thĩka freely we have been given freely we should give na tũheage Ngai twĩyendeire twĩna ngoro ngenu mwandĩkĩte maũndũ maingĩ mũno na mũrĩ aingĩ mũno haha ndiota kũmũthiĩ inyuothe no ndamwĩra atĩrĩrĩ arĩa mehĩtithĩtwo mĩhĩtwa nĩ ahunjia nĩgetha mamũhinyĩrĩrie nĩgetha acio nĩ broker ndamwĩra nĩ broker na nĩ kũmũhenia maramũhenia na nĩ gwĩtongia maretongia na indo cianyu amba wĩbange wĩthene ndakwĩra atĩrĩrĩ wenda kũmenya ũhoro wa marĩ kathiĩ kũu ũhothaga na kũruta gĩcunjĩ cia 10 uge mwana waku nĩ mũingate thukuru ũnengerwo ceki matingĩkũne nĩ makanitha maigana makĩte maburoti makanitha tũgeka harambĩ tũkaatha maburoti makamakomborithia na makanengera agent atũngĩcererwo nĩ kũrĩha renti
ona ndwaragia na muhunjia ndore handu kona bishop wanyu ndore handu kona archbishop wanyu ore ndirana agent warega kuriha indo cia kuigatahwo no gaikio nja na nyumba icio ri ni cia kanitha wanyu mwekire harambe ne tutigei urimo ne tuhigei indo ciaku Ngai akurathimite. Number 1 we wambe uteithike. Number 2 family yaku iteithike. Number 3 ukinyeria andu acio muriganitie. Kuri mundu wagire kuhuna nigetha we urie. Kwi mwari wanyu ko wagire kuhuna tari mwari waithe witu mwe mwari wa maitu itaga Wambui no ko ni agire kuhuna nigetha ndie ndiende kanini no nginya ndugame nake. Kwi mwari waithe kwi ma sister maku brother ciaku andu ingi na mamu wanyu na baba wanyu kai ko bago prioritize andu muramenyerire muri agima na ndakwira atiriri baba wanyu na mamu wanyu maturerete aciari aitu matekuhanda mbegu na tugakura na tugathoma na tugakinya haria Ngai atukinyirie. Uhoro wa mbegu urokiri oro riu ni kuhingicwo ni gukuo wana ni kuhingicwo ni gukuo wana ni kuburukwa na ni kuiywo. Ni ndiramakio ni ahunjia uri kwenda kunjuria kiuria ni anjuria aja ni ngoragwo nacio ngirandu wa precious ni uhoro wa ma ni uhoro wa mo ndiraria Ngai atiriri ukombo-ini ucio twaikirio ni mathunagogi maria tuthiaga twirute na ndinaiga andu matikarute mbeca makanitha-ini no turute na kwiyendera na haria Ngai atukinyeirie na tu support program cia makanitha maitu no ti tondu wa kuhinyiririo ti tondu ni tukurumwo ti tondu ni tukurwara ti tondu ni tukuingirwo mirango ti tondu tukuingirwo matirisha asha ni tondu waria Ngai atwikiire no haria tukinyitie na kuria turutite hindi tutari riu ni atuheire. Ngai aromurathima Ngai aromwika wega na aromurathima na aromuturia gwake. Haha na mwari withe turandika kauga atiriri tathia thome no muigwe tondu ni atirika Selina Wanjiru yauga atiri thank you ndahurirwo ngundi cia mutwe ndi kanitha ni muhunjia abotiye wendo watuhenie Selina ne Jennifer urauga kana no ne Jennifer urauga ati ndahurirwo ngundi cia mutwe ni muhunjia ndi kanitha. I was admitted in the hospital for 16 days. Today, I am blessed, but I have not forgiven them. Wahurwo ni urimo waku, ni muhunjia ngigotha igiokira nake, kande muhangire kindu. Maundu kuria andu mageretwo ngero guku ni ahunjia no matiaragia tondu mwiragwo atiriri touch not my anointed, harm not my prophets. Let me tell you, guti mundu wa anointed gukuhenia anointetwo ni ngoma gugutunya. Guti mundu wa anointed ni mwathani akuhinyiriria anointetwo ni ngoma gukuhingica. Guti mundu wa anointed ni Ngai akwenderie tiri. Guti mundu wa anointed ni Ngai akwenderie cumbi. Guti mundu wa anointed ni Ngai akwenderie miiko. Guti mundu wa anointed ni Ngai akwenderie mahiga ni mikora na ni buroka. Na ni ndiretigira ati ni kwagera matuho ni ndirari uhoro wa ma atungatiri acio metite mikora Ngai ni akundiru nao no nie ndigukira. I will talk it na njira andu itu uhoro wa ma tondu wa riri mwathani ni andire muhui wa coro na nie nguhuha andu tumaimio kombo-ini mamahinyiririe muno no igwa tari guyu ati ahurwo ngundi cia mutwe ni muhunjia arakuria ki mukirwa nake ngundi ucio no wa Ngai ucio no anointed. Ati never touch not my anointed. That is not anointing. Mahudhira experience, mahudhira ujuaji, mahudhira skills, mahudhira niko akti na kihutire ungehujia ungethikiriria hujia ngethi ko ici ire marahujia kihujio kirikaine na corona makanitha ni mahinge marahujia kirikaine na corona kirikaine na ngige nigetha tondu ni ahujia matirifo riu ni gitirifo gia corona ni gitirifo kia ngige riu hujio ciothe gitari na ngige na gitari na corona tikehujio na maragi twist wega muno kou ni kwati tia kumwitigira na gikaingira na wega muno no riri makirikiriria handa mbego handa sacrifice handa ke weyutire mbego ya kwiguithania mbego ya gwithaithanirira mbego ya ciana mbego ya corona mbego ya ngige tigai kuhingicwo tigai gutunywo mbeca icio gurira ciana cianyu mutu na muteithie maneighbors manyu na ciana cia ndiga mutume indo mumateithie makanitha makorwo na ma-adult family maige na macietagwo ndũ nyamũ ici cia kũiga ciana animal children orphanage maigĩte mĩciĩ no mĩciĩ ona maigĩte rĩ nĩ ya kũmũhĩngĩca mbeca iria muothe na mũkaruta rĩ ticio itwaragwo mahomu macio mwĩkaga harambĩ nĩgetha ciana icio irie na inyuĩ na mĩciĩ werũgame koguo mũciĩ no wa kũmũhingarithia maburoti mau makĩtwo no ma kũmũhingarithia makani maingĩ maragũra ciea makĩendagia makani maingĩ mararuta wĩra wa ũmburoka makani maingĩ mararuta wĩra wa kwendia makadi kũ-import teno kanitha nĩ biashara mararuta na inyuĩ
na riu mahite maguo ri ona makitha biacara inyu ri macoka mamukinyira nginya mihuko yanyu Ngai aromuteithia Ngai aromuiguira tha Ngai aromuririkanira o nake to princess rauga atiriri mimi sitoangi church mostly but nikiona need the person naomba msaada na play my part. Thank you Princess please boy, that is the way to go. Mr. Mogo, this is the truth. Mr. Paul Mogo, Ngai witu kuria kurutete Mogo wende oe kuria niene ngoi na wende ojoe Ngai aturutete kuria una aturehe tibe gutwahandire tibaza twatwarire ni Ngai watugwiriire tha riu tukihe Ngai ri ni tumuhe ni undu wa kwenda tumuhe ni undu wa uria twikire tumuhe toni aturirikanite no tutikoerwo njuguma tutikaerwo ni tukurumwo tutikamakio tutikahaurwo tutigatishwo asa ni tuhe Ngai ni undu wa uria twikire woi Ngai aromurathima ni undu wa kuthikiriria ni undu wa kuiguithania na inyuothe muranyona Ngai amurathime aikona waigua ni wahingwo nie ndiugaga pole ngwiraga atiriri ehera mbere wa icembe na uhige na woe kirikaniro giaku withomere ngiki ni giakwa thoma giaku unjire kuria kwandikitwo turihage Ngai thiri tutina thire wa Ngai in fact we niwe werehire thiri we akire hathire nigetha tukorwo kuma kombo-ini tukorwo irumi-ini tukorwo miario-ini tukorwo migambo-ini iria tukinyeirio ni thu citu na andu aria matuhinyiriirie na ndukahenio ati uture wikagwo deliverance Jesu akudeliver the moment you accepted Christ in you eheririe maundu mothe marabatara gukukurwo thiini wamo nike mutura muhingicagwo kira ota koro kaimira ota koro tho kaimira o muhunja ukire mugeni o ngi ukire tondu othe mahunjagia magiguticaga Paulo Mogo avana Paulo Mogo neguo Mungu wetu ni mwaminifu ni mwihokeku ni timukora na tiburuka Ngai witu ni atwendete ona we uranjigua no rathikiriria kinya ndumiriri ino share message ino yahota guteithia mundu handu na imio kombo-ini na ndauga atiriri aria marete mihitwa makarithio mihitwa ni ahunjiao mama hayage mbia ciao ati muhothage kou murutage icunje kou kou uthia kanitha thiurute kanitha-ini ucio no rute kuringana kwiyendera urute kuringana urorona Ngai waku agwikire urugame na wira wake to kou kanitha-ini ucio ri kwina andu mararuta wira kwina andu maratungata ni mekwenda nao makaria oro kou tondu nayo barathi ndio hagwo kanwe kirangangano no riri ndukoerwo gicamio ni mundu ndugatishwo ni mundu ndukaguoyohio na ndukamakio ati ni ukurumwo ati ki ni ukurora ndira aka ndukona muthuri ndukona mutumia ogwo tiguo Ngai ahana Ngai tiburuka na ndahuthira njira ciokora nigetha agwike uria areka Ngai amurathime Ngai amwike wega na kwena andu ingi mura mena mathina angi matire gia kuria angi matire gia kunywa angi mai mathina maingi Ngai aroguteithia rugama na mundu ucio wina thina rugama na mwana ucio muhutu ucio tari na kindu angiona muhe yakuo muhe kanyamu rugama muhe nguo ciaku muhe kiratu giaku ucio niguo undu uria ungikenia Ngai no ro gituma Ngai akene Paulo akiuga kanitha ria wama ni korora atumia ndigwa na ciana cia ngori kanitha ria wama ni korora ciana cia ndigwa na ciana cia ngoriai na atumia ndigwa na aria mena mathina Ngai aromuteithia muno na murathime Monica wa Wangui Ngai akurathime Rosemary Michael Ngai akurathime na Jindu na ngai gitagutinda ngimagwete to muri ingi muno Banes Eshoru muri ingi muno ha Ngai aromurathime mere maina Ngai amuteithie na Ngai atuhirie na tuturie wawaita na kugweta ndukamake Ngai witu ni akwendete na ni ndacokia ngatho no ni atiriri ndire na uru na mundu na ndire na bara no ni ngiri ndirauga pole uguo niguo kwagiriire tondu ndingi maturite thiini wa kombo watungatiritu mukirutwo mugiticagwo ati nike mucio waku thukita muthuri wakwa kwa mwina thina nake ni muguthondeka mathina manyu mutumia wakwa kwa wina thina nake ni muguthondeka mathina manyu mucoke muhoe hamwe no ndukerwo ni kwaga kuhanda mbegu ndukerwo ni kwaga kuruta taithi ona gutire mundu mwihokeku na taithi ona acio mamehunjagia matirutaga they don't they are not 100% faithful tondu ni watho na ndungita we ndungiturio angikonga ino ni we ndungita guturio ni watho ri
who am I gukwira tunahote guturio ni watho nikio Jesu okire agituiguira tha agituririkana ohoro ni uneanwo ni ohunjeria andu ni ucio kinyire andu mamenye Ngai tumuheaga ni undu wari atwekeire no tutingimuhaka nigetha twekio akone wendaga ngari njega Ngai no akuhe ruta wira nakio na wire Ngai akurathime na rathime biashara yaku hingura wira waku tene roka wira waku no wira wihokekete Ngai ne akowe we murutwo na wina ciana cie thukuru tia guciandira mbegu ikahituka kou ni kuhengecwo na ni kuhenio mere mathome na matuike serious thukuru ni makuhituka no ngimahandira mbegu mage kuigwa mwarimu mage gwathika mage moros no makagwa Daigano makagwa marute gwathika na guthoma no ndukahenio horo wa mbegu aca Ngai aroturathima Ngai arotwika wega na ndamwira atiriri ngisamaraizi Ngai tumuheage ni undu wori atwikire na to gicunje gia 10 ona tumeke gicunje gia 30 gicunje gia 40 kanona ciothe to ni Ngai witu no tutikoeroro thanju tutikaguoyohio tutigatishwo na tukehe Ngai ri tukamenyaga kwina aciari kwina aria maitu kwina aria maitu kwina ciana citu ciana cianyu othe ikono hota kumateithia mateithie mundu ndombitwo nundu wake we mwene man was not made for himself alone Ngai ndakurathimite we uria ekirathimo kiu giothe weku wi wike rathima mundu rathima ndugu iyo rathima brother iyo rathima dad iyo ni thuti yakwa ya mbere gwikira ni koyo ndahiru ni mundu witagwo Maina niwe wandathimire na thuti yakwa ya mbere rathima mundu na thuti iyo rathima munani ni ndathimete angĩ na thuti nyingi tondu Ngai ni ndathimite yeni na weke kaundu rathima mundu teithia mundu hutia mundu rathima mundu eni seje muturire wa mundu nyita mwana omwe nyiti othomithie aiko ni wigo ni wende kurathima aiko we wanekwa wega na weke na wega no ndukoerwo ruthanju thina wakwa ni koerwo ruthanju na kuguoyohio na gutishwo indo icio Ngai akwehete ni ciaku na niguo aba mundu witwa Petro ndi Anania ndio kwendete gitaka mbeca ciuma ciaku na ona we Jesu mo ciaku tia guka kuhengesa Ngai na kuhenia roho wa Ngai nigetha oganwo nigetha utio we nigetha winamirio kwanyu kanitha-ini indo icio ni ciaku ikore okwenda nacio no ngigwa ni ukuhe Ngai ri muhe na kwiyendera na kwirutira no icunje cia 10 na mbegu icio ciothe ni scam mucietaga scam ucio wothe ni ukora na ubroka uria tuingiritie makanitha-ini maitu na nikio nginya kihunjio kiagite cama tondu mundu wothe arambiriria ena muoroto wa guthukuma muoroto wa guthondeka mbeca nikio ngani ndagi muhunjia ngani na ngani matingĩiguithania ngani na ngani matingĩiguithania mahunjagia Jesu mwe ugato itura rimwe rene makanitha tanaike makanitha tanaike itura rimwe no marahunjia Jesu no wega ndirarwa no horo cio no ni questionable ni turabatara kumenya uhingo urokiraha mundu wothe twende Ngai na tuheage Ngai ni undu wari atwikire na kwiyendera na turutage gicunje gia 10 na ti watho ona gicunje gia 30 ya 50 kuringana na uria kuona kwagiriire uguo niguo kiugo kia Ngai kiratututa mundu arute kuringana na uria ekuona ari wega Ngai aromurathima na amwike wega we murwaru mwathani ni egukuhonia wewe na thina Ngai ni egukuninira thina we ciana ciaku cina mathina Ngai ni eguhoya Ngai ucio ira Ngai aguteithirie mucii waku arathime ciana ciaku arathime family yaku arathime wira waku arathime biashara yaku ni ndakira ndu anyunyu othe Ngai amurathima na amwike wega na muturie gwake na thina mbere na kumuhigia na kumukinya haria ndaga mukinye no mutigatuike iguoya ringi mundu wina kiuria no wandike hau kana thie inbox na Ngai utania kumurathima na ni ekumwika wega na ni ekumuturia gwake aikowe no ndungenda kwaraniria nanie go to my inbox kana wathi thini wa page yakwa itagwa Revelation Waves you can like my page na Ngai ni egukurathima Revelation Waves with Bishop Nash Revelation Waves with Bishop Nash na kwa kore wetagwa YouTube jetagwa Bishop Nash you can go there and subscribe twaranagerie na nie njaragia ma to ndibataraga mihothi na cio cia 10 kwa ndina kihoto gia kuhunjeria injiri uriere kana ni ukumenda kana ni ugwetekera kana ni ukunuma kana ni ukwaria uru kana ni tugukararania to ndirahunjia kiugo kia Ngai uria kiri na gikiri giki gitiaragiririo nikio kiaragiriria nikio kihandaga na gikeringũria na ngakiri ndainite rwimbo rũu nyene ndaina hedie ndaina Ngai amurathime na mwike wega na muturie gwake thank you so much God bless you Mamso Mwangi Esther Kiromo wote Mungu awabariki you are so many here God bless you Rosemary Michael
Irene Wanjiro, Joyce Hai, wote Chira, wote nawaona hapa. Mungu awabariki sana. You are so many of you. Na twadukwenda kumuiga munori. Aria megutida aria mekuria megutida matide na Jesu na matide maria ndogi. Mutide muria ndogi na baria megukoma makome maria ndogi. Ati gutire watho urakuhinyiriria, gutire kirumi gigugukora, ona waga kuruta gutire kirumi gigugukora, na gutire maru maku mekuharagana na nduri mugekewe. Wewe murathime, you are blessed. Ciana ciaku nĩ ndathime, family yaku nĩ ndathime, mamu wanyu nĩ mũrathime, baba wanyu nĩ mũrathime, brother yaku nĩ mũrathime, sister yaku nĩ mũrathime, mwana waku nĩ mũrathime, muciĩ waku nĩ mũrathime, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũruma. Angĩkorwo Ngai nĩwe ũkũrathimĩte rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ kũruma. Ahunjia nginya mamũticaga na kũmũhoera mahoya moru Moses Gĩthĩnji. Mwena Virginia Mũnjinya Cira, Moses Gĩthĩnji, wewe mũrathimi already. You are blessed. Ona we nĩ ngũĩ umĩte kũraihu hau ũkinyĩte, nĩ Ngai ũgũkinyĩtie. We mũrathime, ndukahene nĩ mũhunjia urute icunjĩ, urute mbia, urute mbũri, urute ng'ombe, ũhothe ngari, ũhothe karori gaku, ũhothe kĩea gĩaku, ũhothe mũgũnda waku, atĩgetha ndũkarumwo. Ngai angĩhũta ndangĩkwĩra na ndangĩnjĩra. Angĩhũta na nĩwe ũrauga, angĩhũta ndangĩnjĩra. Koguo ti ũndũ tũtingĩtica Ngai na kũmũne ũndũ tũrutaga na ũrimũ toto tioi. No we to nĩ wanjigua, we nĩ wohega. Rĩu ũkĩenda gwĩte, wenda gũikara ũkombo-inĩ wa kũruta na kũheana na gwĩtigĩra irumi, ũcio nĩ wendi waku. No wenda kuma kĩrumi-inĩ rĩ, umĩra na gacĩra gatheri, ũthiĩ he Jesu, ũmwĩre nĩ ndoka na ndĩ mũrathime na nĩ ngũkũhe nĩ tondũ wa ũrĩa ũnjĩkĩte, nĩ ngũkũhe nĩ tondũ wa ũrĩa ũnjĩkĩte, nĩ ngũkũhe nĩ harĩa ũnginyĩtie, nĩ ngũkũhe nĩ ũrĩa ũndathimĩte, nĩ ngũkũhe nĩ ũrĩa ũhonetie, nĩ ngũkũhe tondũ ciĩkwa ciĩ thukuru, nĩ ngũkũhe tondũ mũciĩ witũ nĩ mwega, nĩ ngũkũhe tondũ brother yaku e wĩra, nĩ ngũkũhe tondũ sister waku e wĩra, nĩ ngũkũhe tondũ mami witũ ti mũrwaru, nĩ ngũkũhe tondũ brother yakwa ti mũrwaru, nĩ ngũkũhe tondũ mũciĩ wa wĩra wakwa nĩ mwega, no ti tondũ nĩ watho. Indo icio nĩ ciaku, ũrĩa ũngĩenda gwĩka nacio. Anania ndakuire mena Safira nĩ tondũ wako kũhe Ngai, makuire nĩ kũhenia Ngai. Na Petro amwĩrire atĩrĩrĩ, indo icio cingiuma ciaku ona ũngĩendire kwaga kũheana, ndũrĩ mũndũ ũngĩkũragire. Ngai ndahenagio na ndahũragĩrwo na ndarĩagĩrwo ng'ũru. Koguo tutikahenagie Ngai na tutikahinyĩrĩria andũ na tutikahenia andũ. Na rĩrĩa ũrahenia andũ a Ngai, ũrahenia ciana cia Ngai, ni ũrahĩtia. Ngai amũrathime na ahunjia tafadhali, ũhoro ũyũ nĩ mũĩ, ũhunjiei nawa na mwĩhoke Ngai. Ngai no akũrathime, Ngai no akũrathime, Ngai no akũrathime, Ngai no akũrathime mũhunjia. Hunjia ũhoro wa ma tondũ nĩ ũĩ. Tiga kũhunjia tondũ nĩguo gũtũraga kũhunjia nĩgetha andũ marute na marute mbeca. Tiga kũhunjia tondũ wa ũguo, hunjia ũhoro wa ma tondũ nĩ ũĩ. Preach the word of God. No tiga gũtũra thĩinĩ wa ũkombo. Ona nĩ ndanaũhunjia, no nĩ ndĩraiguire ũguũrio wa Ngai nĩ woka, ndĩrambia gũcenjia. Hunjia kiugo kĩngĩ ũrĩa kĩandĩkĩtwo. Ndige ũkora, ndige ũmburoka, ndige ũmburoka na gũkũ thĩ. Wara, wĩtagwo wara, tũtige mawara. Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtũtwara kũraihu. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tuganai na mũrathimane na mwĩkanage wega. God bless you so much. God do you good. Good night to everybody. Good night to everybody. Good day to everybody. God bless you wherever you are. Let's meet to next time. Thaingĩ harĩa mwathani arĩ kahinda ndaima gũgĩthũka na naga mũkĩheaga mũhothi, naga mũkĩheaga icunjĩ, nditigagĩthiĩ wĩra, ndahurũka tũgakĩarangia. Tondũ ningĩ mwambia gũkĩhe mĩhothi rĩ, ningĩ mbara nĩ yambia, ndikwenda, no wega, no ningĩ rĩ, rũgamai na wĩra wa Ngai, ũrĩa wothe Ngai agũgũteithia na ũndũ wa kwĩyendera, na nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai witũ agwĩkĩte na ũrĩa akũrathimĩte na kũrĩa akũrutĩte na maũndũ marĩa mothe agũkĩrĩte agagũkĩria agakũreha haha. To nginya ũhĩngĩcie andũ nĩgetha wone mbeca, to nginya ũhĩngĩcie andũ nĩgetha ũheo mbeca. No wĩhoke Ngai. God bless you so much. God do you good. I really appreciate you and I really humble. Ngĩmwĩra thank you na mbarikiwe sana na Mungu awatende mama. I can see you. I have a lot of people love you. God bless you and God do you good. Amen. God bless you. Amen. Nagwa wega wa Ngai witũ ũngĩrokora igũrũ rĩaku na tha cia Ngai witũ igũkinyĩre na ũgĩ ũrĩa Ngai aheanaga ũngĩrotũkinyĩra ithuothe na tha cia Ngai irotũkinyĩra na wega wa Ngai ũroe guoria thĩinĩ witũ na nĩgetha tũmenye Ngai na tũmenye we mwenyewe na tũhote kũrũgama na kũhunjia injiri ya ma
ĩrĩa yakwĩrĩirwo nĩ Jesu ĩrĩa yo arĩ we Jesu tũhunjie Jesu nawe wiki tũtegũtukania na maũndũ na iũndũ Ngai amũrathime na amwĩke wega na arĩa thĩ arwaru Ngai witũ nĩ ekũmũhonia arĩa mũrenda wĩra Ngai nĩ ekũmũhe mawĩra arĩa mena mathĩna nginya makwaga gĩa kũrĩa Ngai nĩ ekũmũhe gĩa kũrĩa Ngai nĩ ekũmũhe Ngai witũ nĩ watha nyingĩ na ti tondũ mũthoko he mũndũ tarĩ nginya mbegũ angĩhanda Ngai ndarabatara mbegũ nĩgetha akũhe gĩa kũrĩa nĩ egũkũhe ũtugi ũcio wake na tha ciake nĩ igũgũkinyĩra na ciana ciaku mũtigũkua Ngai nĩ ekũmũgitĩra Ngai nĩ ekũmũhitha na rĩu makĩria ma ũguo rĩ twĩke ũrĩa thirikari ĩratwĩra tũgerie gwĩka maũndũ marĩa mothe tũrerwo twĩke twĩhonokie kũrĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩtũgwĩrĩire ithuothe ti kwĩhia twĩhĩtie no kĩũndũ gĩtũkorete na Ngai witũ twamũkaĩra nĩ egũtũigua ndũkerwo nĩ mũndũ nĩ kũrumwo ndũkerwo nĩ mũndũ anga nĩ kwĩhia anga nĩ kĩ aca no kĩũndũ gĩtũkorete. God bless you, God do you good. Amen, amen, amen. Na mwena wana twari ndahikia haha ni ukumikora thini wa page yakwa Bishop Ng'ash na nĩgũcoka ndĩmĩkĩre thĩinĩ wa page ĩngĩ yakwa Revelation Waves with Bishop Ng'ash na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima nĩgetha mũkĩoheganie na mũgĩcie Ngai amũrathime. Amen, amen, amen.